thaa 5 cia rucini na kama kawaida kana otolari mutigo thaa ici thaa 3 nginya thaa 5 akoragwo ri ihinda rĩa tabarĩra yake muri na muthenya ũmũthĩ maroraga ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩa gũtwara mwena ũngĩ wa studio cemania na mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Mike Jenga athatha nĩ gũkorwo arĩ mũruna no murata kuhana atia muthuri murata gutirika naye on hanini umuthi witaga Mike Jenga rucio nigo witaga Jenga wa boy rucio nigo Jenga wa boy na rio ringiraga niguo no ndikiguite kunuka na cere ndenda gutigira kiharo ucoke ujokerie kiharo thaa 5 ndimutigana mundu ucio Timothy Nderito Waihura macio nimo maritwa full my mpesa ungimutumira mpesa niguo ngimenya asante sana thank you kiharo ni kianyu asante sana na karibu sana mwirore ritoro siniro mothe thini wa tabarira ya kimuri ceceni ya Inooro TV ni mutanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo Jabaira good morning kwana ta mundu utirika naye uri oho ndikuo wega tamane mwega to uria Jesu na aria kure mendu muno onae dia kwira Jojo gwiciria ni agutigangeire cigana ona isitako the last of Jojo's Mohicans. Ndio Mohicans. Like Red Indians. Yes. Ni matigari. Mohicans. Mohicans. Atigari goko. Mundu wetwo thima uma na horo mwega muno wa kilimo. Ndarikana gadania no amenya cingihite. We mundu orokete aratuhe gadania ararehe gadania gwakwa gado makandamia rugira kinyoni hau twina kimwana giakwa ndina nyundo ngigiaturira ona ndacaria kana ni kuri kanyamu ka crack kanyamu icio so ni nyingi kibece nikiyuire hau ona nduetu he muhirega wa tutherũ ni tugethaga nuts githaka tukioaga tugatwara handu rora nyanjara-ini rwa ihiga acokaga getha ihiga inene riu kahota kuhura nginya maita 20 na gadania gigatuka ndakora ndameringaga tuthu ikoraga nginya nitwagirwo twecirie muno horo wa urimi tondu ui mwathani atuiguire tha otherwise karibu sana thengio ndakena ndaigua muthuri wetagwo gikuga akiaria horo wa mai ni ngwenda kumuongerera mbuthi imwe ona to muthuri ui no ndigutinda ngimugweta ni arenjete gathima igaga akire haru mokana tumete tuhana uguo ni mo haria turi nyitanira ni muga ha hema niho mai mari na ni mahakejo hakima mai reke ngwere mai ona kianjiraga riu ndironia ni ngutonga to ni ndiendagiria ndo matai na mai akiao mai macio twara kuoria gwa thirikari mathimu guess what mai na ikora my na utina miciko kugo mai seepage riu tiko gwandu marauga ati ona muguthie kilomita 1,000 no na uri na guku ugakora kwina ikora na kuria rungu riu ria twiraga andu mahande miti makiregari ito maregire makinaga climate change guku mai ma mureciria mwiciragia ni thiraga mai macio Jenga mau mako iti maria moira githaka gikanyita guku ni guku kiura ni gituma mai water table ya bate no riu ni mwatokotire ta murahinguriirwo thiku cigana ona muraheria mito yothe yarathira racia mukuta mai ko coke turirire ati thirikari na climate change na abari ko rwamira guku gitaha mai maitu avana riu ta kereni aria mekereni njo maratuana mer makwandikira maraingira mita cigana guthie gucaria mai rungu meku kinya kilomita 1 wow riu maundu macio ona makiragia horo igi climate change no wega Jenga andũ othe mena mai tumera thiu thimirwo mai macio maingi mena E. coli mena kioro Jenga riu tiga mangetĩka kwĩna cumbĩ itondu andũ maita maingĩ mathimagĩrwo metals fluoride na andũ riu icio kwĩna iria ithimagwo urakora mena E. coli no guku ndungireka twarie we niwe mai githimagwo marigitari meha ni megutwira then twagirwo ni gwika atia thaburi 34 10 miruthi mithi ni yagaga gia kuria ikahota no aria macaragia mwathani matire kindu kiega magaga ti miruthi mithi young yes
nä caragia gä a kå rä a ä kahå ta igetha gä a kå rä a ä kahå ta no arä a macaragia mwathani matirä kä ndå kä aga maga tau no ithuä ngai nä atå rigithå rä irie nä tå nyamå ici ciena ikora kå thiä ndingä hanyå kä rera mata ngai gå tå guå rä ria nä gå tå iguä ra tha ndagä må no nä JM Waiganjo jä wakiri wakiri mä tambo-inä må no na wakiri reke ngä må thitä re wakiri twethete appointment nake 1 year on twarä tå cabanie na wakiri o mbere ya Kenya Kwanza rĩu Kenya Kwanza nä ya celebrate mwaka kuo o twethanaga na JM Waiganjo no nä njå nä kå gwera wacä sawa å må thä tå renda kwaria å horo wa rä mä rä re njega kå rä a tu tå kä aria kå rä a kwega maithä njega nä å korwo å kä menya å rä wa blood group ke rä u no amenya kandi kau no nginyagia å gathiä å kuä te wallet-inä yaku nä wega må no må ndå gå korwo oyo blood group yake nä ä rä kå kå tå kå rania na andå atä nä mwe blood group na tå kå rora nginya characteristics cia blood group yaku nä ä rä kå nä tå kå rora horo wä giä affordable irio sustainable tå kä aria horo wa maå ndå ma njenga maero sustainable development goals rä irio sustainable nä irä kå kå rä a nä nyama kå rä a nä ngima gacumbarĩ ke harĩa na maitha gako kena ikoraĩ akotigathambia wega korea rĩu nĩ kũru mũno mũndũ witũ maĩ rĩ njenga mũndũ agĩtinangia nyama rĩ nona gũkũ andũ mahĩtũkaga tutigatagwo gũkĩna mĩbango nyama iciendagĩrio mĩkĩra-inĩ rĩu ũkoraga kandaĩ nĩ thire bata na waihũra nĩ marahĩtũka we ndũke gũkũ kauma ona ndegwĩtha moko kagatinangia nyama tũraũkũ mũnyuaga nyamũ ciĩtagwo atĩ nyamũ ya kiti pylori tuona daktari Kenneth Njega karibu sana asante sana leo ndiri yo jaba wira muri okona maika tukwega yede okuna mwathani ndona muri okahigo stage ituri okahigo stage ari arwaka St Peter and Medical Center no turado nona ndakorwo ndeciria gathuti gaka maiko ũngĩkĩgĩa nduma rĩ tukimenya gake na buroti rwai nä kå rä njamå yå raga ngandania icio nä kå rä ätagwo nut cracker å ngä thiä å kå re macini no gå krakago ätagwo nut cracker nut cracker ä rutaga må no na ngandania icio gå tirä mũmera wĩ maguta mega ta indo igĩrĩ twendagia Kenya na tie tweciria ngandania na mĩkorobea mathangũ ma makorobia no marugaga ngima nyeni cia kũrĩa ngima nĩ kũrĩ andũ mamarugaga yes no kaingĩ ũngĩkenda mũmera harĩa nutrition igĩmo ci nyingĩ rĩ nĩ fruit ũrĩa ũkũrĩa kahigo stage ndio ũkũrĩa kahigo stage okay yes na nĩ werire Njenga ndatengemanĩrio Njenga nĩ akinyire riboti ĩyo nĩ nginyĩire na ngamenya kũu kwa ndagĩtarĩ mũndũ ambagwo atarũa wathĩnja ndoho ũrĩa ĩkĩragwo nji ainainĩte ũngĩamuonire magũrũ nĩ ta bundi wa carahani ningĩ Kawamboi karibu sana Christopher ũrĩho wega makĩria yes geithia andũ na ũgĩtwĩre wĩũ na kũrĩa ũkoragwo yes kwa marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Chris Wamboi kuma kũrĩa Health Link tũkũ mũciĩ mũnene Nairobi Commerce House harĩa kwĩna Kenya Cinema okay atĩ we no ndiraga na ũhoro wa blood group tatwĩre characteristic ya blood group na behavior ya mũndũ na irio iria rĩrĩa interest ya gũkorwo tũgĩka investigation no ũhoro wa gũthima mũndũ characteristic blood group na mĩtugo na mĩhĩrĩga na mĩrimũ kana maũndũ marĩa mũndũ akorwo ũgwati-inĩ rĩ nĩ gũkora nĩ ũrakora waihũra we nĩ ũheirwo kit ya H pylori na niĩ nĩ heirwo no niĩ nĩ ndahona na we ndũnahona no kit nĩ ĩmwe na mũrimũ nĩ ũmwe na magnitude ya strength ya mũrimũ nĩ ũndũ ũmwe tũgakĩenda kũmenya atĩ hihi nĩkĩ kit ĩno ĩtarĩ we ĩtaragũteithia na niĩ nĩ ĩrandeithia ũguo tũgakorwo tũgĩthiĩ specialization ya
guthondeka kurigana na muhiriga wa thakame ya mundu na ni urakora oho ni kuri risk kana maugwati maria mokanagia kurigana na blood group na gutie na ndui kana hihi ndui kana ni wikite study no kada study ate gikuo gitu blood group area nyingi ni O positive ka negative na nikio urakora bu e nyingi muno ni undu wa mathina manda tondu guthiaga ate blood group O ri matiproducaga chloride acid ĩrĩa ĩteithagĩrĩria gũsanitize ka gũthambia nda kĩrĩa warĩa nĩguo konita germs icio tũrauga matunda nĩ ũthira warĩa harĩa nĩ ĩteithagia gũthambia kũraga na ho no ĩteithagia ku digest protein na nĩkĩo gũkora andũ aingĩ blood group no ũkũigua mũndũ ũcio ndarĩ thĩna wa nda no nĩ ũkũigua nĩ arĩ bunjo ndarĩaga protein wega nĩ ũkũigua kwa niĩ ingĩrĩa kanyama no karĩ nyamba ingĩrĩa kĩ no kĩrĩ nyamba ũgacoka ũgakora andũ acio no matiko makĩgio nĩ indo ndũrũ tondũ nĩ ũrĩa ngwĩrire harĩa chloride acid ĩkoragwo ndũrũ mũno acid ĩrĩa ĩkoragwo betiri-inĩ ya ngari no manyuaga mĩaki nĩ manyuaga mĩaki na ũgakora ndararemererwo wohũrire cuba ĩmwe we mzinga no gakora we ni urarĩo no we ndarĩo nĩ kũrĩ ũngĩrora digestion system yake rĩrĩa anyuĩte njohi kana indo ndũrũ nĩ igua kwĩra nĩ ya easy most rĩa angĩkorwo nĩ ya rehe kĩndũ gĩta most nĩ akũrĩte protein na nĩo andũ arĩa mokĩre na scenario kana media ũngĩrĩa gabiribiri nĩ gathĩaga nyama wega no ndarĩ understand atĩ acid ĩrĩa ĩteithagia digestion ya protein rĩ nĩ ĩkoragwo ĩnyinyi mwĩrĩ-inĩ wake nikio iguaga mundu cigo cia kabiribiri au nginya arĩa gabiribiri agerie ku boost acidity ĩrĩa harĩ nĩguo teithie decomposition ya protein thĩinĩ wa mwĩrĩ na kabiribiri na we ndũngĩkoĩ wao no agawagĩirwo ku understand yaria nyona nginya nĩ ya biribiri ahakaria haya nĩ kũrĩ ũgwati mũnene mũno thĩinĩ na nĩngwenda andũ ma-understand atĩ mogwati marĩa mokanagia nĩ ũndũ wa mĩrĩre kũringana blood group ta rĩu rĩrĩa wa O nĩ aramenya ndagiagwo nĩ indo ndũrũ ũguo nĩ overusaga nĩ ahũthagĩra ũru for instance nĩ gũkora mũndũ ũcio nĩ akorwo akĩrĩa biribiri mũno na thĩinĩ wa ndarĩ nĩ kũrĩ rũthingo rwĩtagwo the mucosal membrane rũrĩrigagĩrĩria acid ĩrĩa ndũrũ ũguo tuigire nĩ ndũrũ rĩ ndĩgakorwo ĩkĩreact na kĩ na nda yaku ka rũthingo rwa nda ũguo nĩguo rĩrĩa ũrarĩa indo ndũrũ mũno rĩ nĩ ĩkaga erosion kĩmira kĩrĩa gĩthiaga kiumĩte kahora kahora ũguo rĩrĩa ũrathiĩ ũzoete kũrĩa biribiri ũkamera kũnyua ndohi ndũrũ ũkamenyeraga kũrĩa spice foods na no manyua nginya kahũa no nginya mekĩre ndimũ ũguo gakora nĩ mara kahũa kaikongagĩrĩrwo ndimũ nĩ ũkũigua niĩ itangĩkĩrwo kahũa ndimũ ndigwa kena endaga soreness yo kugagata kũrĩa indo ciothe ciakendete indo gagata ona nĩ uigua mũndũ nĩ ũngĩhi kĩndũ kĩgatu njiguaga wega gato ciakagio gato no ũrariganĩrwo atĩrĩ challenge yo yũkaga atĩa rĩrĩa we ũrathiĩ na mbere na kũrĩa indo iria ũrakora kĩmira kĩrĩa kĩrathi kiumĩte ũguo nĩho gũkora atĩrĩrĩ andũ arĩa rĩ after time rĩ nĩ ũkũigua mambia kũrehe mathĩna mena thĩna wa ulcers kana mena thĩna wa gastritis kũroruha nda rĩu hau nĩho ningĩ ũkũigua mũndũ nĩ atũra thibitarĩ no arathiĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ thĩna twĩtaga dysbiosis rĩrĩa wĩtagwo imbalance of microbiome ũyũ naguo mostly ũkaga nĩ andũ arĩa mahũthagĩra pain killers for long time no ndũ akwaga na pain killer na antibiotic irakinywo gũkũ ta gĩtheri o mũndũ ũkĩra na kahang'oba rĩu naha nĩho tũkoraga challenge ĩho thikũ ici tũragĩsave nginya gũkĩrwo twagĩrĩirwo gũsave ndagĩtarĩ nĩ arakwandĩkĩra ndawa no athiĩ harĩa dispensary-inĩ we ũrenda kũbagain ndawa ũgakĩrigwo atĩ rĩrĩa mũrimũ ũcio ũgakũra rĩ rĩrĩa we ũgakorwo kuonĩirwo ũgĩthiĩ thibitarĩ rĩ no ũgakũbagainĩra andũ magĩa kahang'oba makiugaga marĩgĩtarĩ njenga njĩraga makoragwo irabu uga ndarĩ oka mũndũ we pain killer ona akora iru irabu specifically nĩ marĩga pain killer of course nini nenda andũ ma-understand atĩrĩrĩ hĩndĩ yothe wakona hangover ũkorwo dehydrated kana ũkĩaga oxygen mwĩrĩ-inĩ waku ndũkauge ũguo na exactly ndagĩtarĩ nĩ gũconfirm rĩrĩa we wagĩa hangover kau mũndũ ugaga atĩ ndĩrenda kũninga kiumbu gũthũki nĩguo narĩ gwakwo njarahũke tarĩu ngwĩre system ya mwĩrĩ nĩ kĩrĩ kĩndũ gĩtagwo coordination ĩcoordinate kũringana na ũrĩa system yaku nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo coding and coordination ũrĩa ũrathiĩ ũnyuĩte indo ndũrũ noguo igua cirathiĩ cigĩkaga atĩa cigĩkũmenyagĩra ũrĩa ũrathiĩ
anything wahuthira system ini yaku ithiage adaptate uguo handu igathiire mererwo we kwaga kuhuthira kindu gikikogo yeka atia na ho niho uigwa mundu ni develop kindu gitagwo addiction ni adaptation ya mwiri waku guko ni etikira kindu kiu ni part ya mwiri waku tukakeria tugucoka hau njire atiriri negative nayo nikibeka o negative negative ona ni njire positive nikimeka no ri twira niki kiratuma giko kingi kithiini wa o okay ni tugo understand atiriri mundu niguo korwo ni acquire the genes cia muciariri no nginya gukona parimeta ya uyu aciari eri me blood group iriko tondu angikoo ni o na o high chances almost not high chance 100% all them aguko muciana ira ciothe cigucirwo kuma hauri ciguko ciciau no muciari no akoya au nai au ni ogukora ciana na ndika ni wakora ciana ni cia nyina omwe na ni cia ithi omwe no stihana ine nginya mitugo chances aciari ucio blood group cia stiari imwe Thank you. Okay. Ni tugucokia ciuri icio ni nyingi muno no atumura direct nene muno atondu he mundu roria is it true that blood group O positive is prone to fertility issues in women and that blood group and anyway nego githoma wega no ni cianjia guka ciuria nyingi muno yes Dietary turi o haha mirire no itu kumbe ithui no guthie haria ugae biribiri kwa ubari ugiheo ugiwikagirirwo ha gathani-ini kana data yakwa itagwo Moses murage ndasi ko sikiretwo hata nyeni ukikiretwo sigwa murage ogone agituthikeria bia twire blood group iriko agikonio ni ngumuria tondu ndasi ake ciuke sikiretwo hata nyeni ariage then mirire ria twinayo na maundu maria maracoka nyingi guka gutukora turagia na mundu horo wa akaja ninyu a mai lita 5 no mundu ucio ri nake ena ndawa cia BP ena ndawa cia BP no mayanyu a lita 5 muthenya mirire ria twina Dietary na maundu maria maragukora kuria St Peter and Ann marege mania na mirire itu Mike no arehe kiuria kega na ni he andu itu ni tukwenda tu ma update na kaundu kageni kamukite no ongerora kundu ta US ongerora kundu ta Europe and even part of India na Asia riu tuthiete kindu the biggest stand na mbeca iria irekirwo ri ni hari mirire but hari mirire in a different context ya kindu gitagwo gut microbiome gut microbiome ri ni bacteria tondu we 90% yaku ri iria guteithagia no survive ri ni bacteria na tuthomithitio tukerwo ni kuri bacteria ni kindu kiuru. But we do know bacteria ni majority of bacteria iria tukorwo nacio ri ni njega na nicio itumaga uri huna tondu ni gukuteithia na gukidigest irio iria wikirie nicio itumaga iri ku protect kuma kuri murimo nicio itumaga ri ona everything na yurage cancer cells iria ciaingira mwiri-ini. Now the problem iria twinayo na gikuyu ri na haha ona kaba ko ni mirire ya gikuyu ri ngiro ndimihe grade ngimahe i Kikuyus don't know what they are eating mari atakataka because ogirora aguka ona mami ona the smaller portion ya generation ino itu twinayo ri ni mariaga irio njega but there is this culture area roka where turajia kuria ino ukona mundu ngai ni amurathimite ena mbeca no mama aingira haria thi kugura irio agura takataka na no tone da dana twarira thu ciake atwarira ciana ciake takataka ni kindu giothe gitagwo junk food. Junk food ne kuga atiriri irio ici ni processed. One, we've always said you are what you eat. Eat. They know igua. So agikorwo wikiria we uriaga kiriaga na kiriaga. So agikorwo wathie wagurira mwana chips ici urona ciina mikebe wathie wa magurira kindu giothe kiroka na bagiti niguo gikinye hau na mwana waku athamie kanua no nginya ko gikiritwo sukari muingi muno crispy ituko no nginya ko cikiritwo sukari muingi muno cumbi muingi muno saturated na maguta tutiriga maria mega maria moru ni metagwo saturated fats nimo mathia guhinga mikiha
nä ma transformer Asa, transformer. nä kwa maruga chithi na maguta ma transformer Rĩu mau rĩ, rĩu mau nĩ mangĩ, that's another level. rä gå tukati no mahå kwa ihinda iraihu Rĩu so what is happening na Gĩkũyũ rĩ is one, wathiĩ wagũra irio ici cioka mwĩrĩ rĩ, tũmbĩtwo atĩrĩ, na tũkĩũmbwo tũtiũmbĩtwo tũikarage ha, tũmbĩtwo tũikare mũtitũ. Na tũkĩũmbwo tũikare mũtitũ rĩ, twarĩ tũrĩ irio natural. Na digestive system itũ yũmbĩtwo ĩrĩ irio icio natural, ĩcihũre ĩtũikĩrie kĩrĩa kĩega. Na system ĩno yũmbĩtwo tondũ nĩ gũkara rĩmwe kwage irio rĩ, ona waikio geria kũruta kĩrĩa kĩega. Wathi warehe irio cihũrĩte starch, ta rĩu starch nĩ ngano. Warora mũndũ rĩngĩ wakora mũndũ ararĩa waru, even ũngĩthiĩ Gĩkũyũ-inĩ, in the Gĩkũyũ meals waru gũtiarĩ. Gũtiagaga mũcere, ngĩgue junk, waru, ngano, sukari, okay? Indo ici wona warehe mwĩrĩ rĩ, waikia kanua rĩ, ciakinya nda rĩ, he ũndũ igwĩka. Bacteria iria, na nĩkĩo wona mũndũ auma US, angĩũka gũkũ mũtware na haha bypass akarĩa kanyama no arĩharwo. No arĩharwo. To bacteria iria ciake icio gut microbiome nĩ citiũĩ nyama icio ũramũhe. Okay? Citiũĩ. Rĩu wanjia kũmũhe nyama ici cia bypass, ũgũmĩcitwarĩra kĩndũ ciremwo nĩkĩ gĩkĩ nyingĩ twareherwo. Ũyũ nĩ werũ mũgeni. Ũyũ nĩ werũ mũgeni. Na such that metabolism yake rĩu ĩkanjia gũcenjia. The same thing. So what happens nĩ atĩrĩrĩ, irio ici wamũikĩria rĩ, nĩ processetwo, ciĩna preservative, nĩ cianjĩte gũkorwo itirĩ na fiber. Na ũmenye ithuĩ tũtithĩaga tũtirĩ twathĩa fiber. Warĩa kĩndũ kĩna fiber ta manyeni rĩ, mariumĩra mwena ũrĩa ũngĩ. No nĩ mega tondũ nĩ mateithagia gũkĩgucia na gũkĩtheria system itũ. So wona twanjia mĩtugo ĩyo rĩ, nĩkĩo ũrathiĩ ũkona the biggest complaint right now thibitarĩ hakuhĩ ciothe nĩ thĩna wa nda. Na nda yaku Mike, ona ndĩritũ na ndagĩtarĩ no akwĩre, nda yaku gũtirĩ system ĩtagũthaga. We start wĩ mũndũrũme ũngĩanjia kũnyua njohi, makũraga ta mĩaka 10 mbere. Actually, ũngĩthiĩ ũkore andũ aya manyuaga njohi o mũthenya ũrore ngothi ĩyo nĩ ũkuga hĩ, na mũndũ ũcio ngwĩciria hatitihega. Mũndũ wa mĩaka 35 ahana tarĩ hingo aracũngĩria 50. Ona twana twagĩ tũnini nĩ twana twanini tũtiendagia, tũmwĩtaga guka, na nĩ mũndũ wa mĩaka 35. Atumia aitũ Gĩkũyũ matiraciara, maraga gũciara nĩkĩ? Nĩ irio. Okay? Nĩ irio. Ideally, actually, this thing, if nĩ tũkwenda kũmenya na the young generation kũrora rĩ, thiĩ wanjie gũthoma ũhoro wa your gut microbiome, na nĩyo rĩu tugaga you are what you eat. Ĩtiguo. Tondũ okorwo nĩ atumia rĩ, aitũ rĩu aya nini rĩ, what do they eat? Dairy product. Ona ũngĩthiĩ gwaku no ũrĩnyua dairy product kana iria. Ĩtiguo. Cheese. No rĩcoka ũgũthĩ matumbĩ. No rĩcoka, and all these ũraheo rĩ, nĩkĩ ũngĩũria mũrĩmi hasiri tondũ mũndũ aciragia ngũnũ ĩrĩa ya mami ĩ gĩcagi rĩ, yonaga veterinary arwara. No andũ arĩa maproducaga dairy product in mass production rĩ, veterinary aroka kuua mũthenya. Cia kĩ? Antibiotics. Hormones na antibiotics. Na hormones ici nĩguo ciare. Tondũ on average no nginya ng'ombe ĩyo ĩrĩthiĩ ĩthecwo nĩguo mwaka ĩciare. Yagĩrĩirwo gũciara mwaka rita rĩmwe ng'ombe icio. Ĩkanio kũgĩa ihu. Ĩciare nĩguo ĩgĩe na productivity ya iria na njaũ ici ciendio. Na so what happens nĩ atĩrĩrĩ, hormones ici ona ũngĩcurugĩra furnace, as long as hena iria hormones itihĩaga. Ona ũngĩci process hormones ici itirĩhĩaga. So okorwo estrogen ciuma nyingĩ rĩ, harĩ ng'ombe rĩ, na harĩ iria rĩ, na harĩ matumbĩ tondũ igĩtũragia antibiotics na kĩrĩ, nĩkĩ igwĩka? Igũka kũrĩ ithuĩ. We mũtumia waciarirwo wĩna hormones cikarĩte ta metha ĩno kũiganana, warehera mwĩrĩ waku hormones ingĩ, period ithũke, wanjie ruo kĩigua periods, wanjie gũkorwo nyingĩ ona nĩ ũraimia thundo ici cihũraga ũthiũ, na you never see mũnyegerera kana acne ici ũigua akiuga, ũigua nĩ angĩaga takanda, you never see that problem gĩcagi kũrĩa andũ arĩa marĩaga irio natural. So Gĩkũyũ kĩrĩa kĩratũraga nĩ gwĩtua twĩ civilized, whereas ũngĩthiĩ irio iria tũragũra 5,000 haha na nĩ njũĩ nĩ mũtũraveretete, ndikũgweta mĩkawa ĩyo tondũ ndirĩ na hana mũndũ, irĩagwo nĩ athĩni,
they are in the ghetto ũngĩthi kũrĩa gũgũ the high end ndũgakora mĩkawa ĩyo kũu ũmĩkoraga kũrĩa ghetto tondũ nĩ ya ndora ĩmwe with $1 you can eat ũhũne wĩna ngũkũ wĩna bucket he handũ ũthiaga ũngĩthiĩ ume na gĩtoo nĩwona gĩtoo gĩkĩ gĩa kiro 2 wings mathagu ume na mothiĩte ũguo ũrĩe $4 bucket one why ni takataka and that's what our people are getting misconceived kanyamu jenga mundu rajete yuri ndagitari akoreria ha wiga ati atumia makagĩa kiha kabere kiha kinene maguta macio maroma niki kiu mwere witũ ona warorwo kiuri tondu arume ithuĩ nĩ tũgĩtĩkĩrĩtio gwĩkara ũguo kwanja wambĩrĩria gũthethwo nĩ ũtonga mbeca cienja gũgũtemba mbeca ciũkatariwa ndaconagira njenga ngona mũthuri ũcio wega ũkora mũndũ kũrĩa na nginya ona ndarĩ na rĩũa nĩguo thĩna ũka nĩ ũmagia nginya ngothi ũkona warora ndironire nginya njenga andũ magĩthekerera atumia TikTok ati tutatu very pronounced ukakumatikira nĩ ndukambatari niki kiu nĩ mĩrĩre mĩũru let's be honest nĩ mĩrĩre mĩũru na kũrĩa ũrĩa gũtagĩrĩire ndeo ũngĩkona yanjia rĩ maũndũ matatũ ĩgwĩka one nĩ kũhe mũtumia ũcio thĩna wa cardiovascular risk nĩ kuongerereka meaning mutumia ũcio agagũcunga nĩ ekũgĩa pressure nĩ ekũgĩa cukari na ndekũhĩtia kũgĩa thĩna wa ngoro kana thĩna wa stroke ndeo yanjia kĩrĩa gĩkaga rĩ number 2 akonda kĩgĩte ciana akĩmenyerera tondũ most likely ndakagĩa ciana nĩkĩo ũrona makiũrũra gũkũ makiugaga ndĩna PCOS maragĩthie makahoerwo gũkũ deliverance makerwo atĩ nĩ ngome egirĩtie njamba wĩra Ngai ti mũkĩgu Ngai rĩ nĩ amenyire nĩ atũheaga ũgĩ okorwo nĩ ũngĩrwara rĩ nĩ amenyaga kwĩ ndagĩtarĩ gũgũthondeka angĩkorwo nĩ ũkwenda spiritual tondũ ũngĩrora the overall spiritual nĩ harĩ kĩrĩa health ya mũndũ nĩ harĩ spiritual physical and na mental and all that nĩ akũheaga where to go so andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya where ndeto njega kũrĩa irauma etiguo na so gata kau kaũndũ kangĩgekaga rĩ nĩ kanjagia kũrehe thĩna wa hormones cia mũndũrũme cia mũtumia tũkontrolagwo nĩ hormone igĩrĩ majorly nĩ kũrĩ nyingĩ but majorly iria igĩrĩ tũkontrolaga nĩ hormone ĩmwe ĩtagwo testosterone ĩyo nĩyo ĩtũmaga mũndũrũme ahote kwambatia benji ahote kwaria anjite kuwika atia na akorwe mũndũrũme nĩ harĩ ingĩ ĩtagwo estrogen na estrogen nĩ ĩtũmaga mũtumia agĩe ciana mũtumia ũyũ nĩ akagĩa period na mũtumia atuĩke mũtumia ũyũ wanjia kũrĩa irio nyingĩ rĩ na harĩ irio iria junk tugira nĩ kĩndũ gĩothe kĩrindagwo maguta-inĩ anything deep fried onogo taruhe mũndũ ũroria Jenga what if you cook the chips at home or bake the cakes at home as opposed to store bought mwĩre ciothe nĩ junk junk is junk food and food ono ngemirora na mbere kana na thutha junk is junk irura na ikenya irura no food ono ngimihaka no food so wakinya itha rĩa kwania no iriuga mbu so it's all junk tondu riri wona wa hormones ithondekagwo na ki na maguta etiguo so mutumia uyu arĩire junk nĩ kĩumirie gata ongereire mutumia agĩrĩirwo nĩ akorwo estrogen testosterone ci haha thĩ nake mũthuri agĩrĩirwo nĩ testosterone na estrogen ithuothe gũtirĩ mũndũrũme ũtarĩ estrogen cia atumia hanini nĩ kanini 5% ya itũ no rĩu wanjia kũrĩa irio ici rĩ nĩ wa atumia ũraigua nĩ mũgambo nĩ wa break nĩ aumia aya mararuru matarume rĩ nĩkĩ nĩ hormones icio is basically because arire junk ici na mwĩrĩ waku ndũgatũngana na mũndũ wĩna cukari wa nguru handũ ũigĩtwo to nĩ arĩire mũingĩ mwĩrĩ waku woyaga cukari wothe inĩrekerwo ta ũtue maguta na ũyũ maguta maya rĩ nĩmo the fat iria ithiaga kũ nda no tuka fertility rĩu fertility nĩwe ona kwanja nayo nĩ mũrimũ thĩna ũrĩa ũngĩ mũingĩ ũrawona gĩkũyũ-inĩ gĩkĩ fertility nĩ harĩa arĩire starch arĩa takataka ĩno yothe yaingĩra mwĩrĩ rĩ ini no nginya rĩ respect kĩrĩa warehe na kĩoyaga cukari ũcio rĩgagũtua maguta marĩa moru na maguta maya moru ini rĩkanora steatosis icio ũraigua wona mũndũ wothe andĩkĩrwo ultrasound fertility kana hepatic steatosis ena irini rĩanora nĩ ũgwati wona maguta maya moka rĩ
either nĩ maguta mau kwanja maya ma deep frying na waru ici ciothe rĩ cigũtuo the bad cholesterol. Wona yatuo the bad cholesterol yaingĩra nda rĩ, then that's why you see nĩ ekwanjia gũkorwo rĩngĩ akĩanjia gũkua atĩa. Ningĩ mera one thing, as much as tũkwarĩrĩria na I've looked ngona andũ aitũ matika understand good meal. Ũngĩmera gathani kagayanio matatũ mekĩo they need to realize consequences ya irio iria nĩkĩo ũrona tũirĩtu niĩ ndĩ sister ithano na ndiũĩ no tondũ ndakũrĩire hau gatagatĩ-inĩ nĩ ndonaga ingĩcoka thutha njokie kamũkwa harĩa thutha period ciao cianjagĩria about 13 15 16 na kũu even na kũu igũrũ right now tũirĩtu tũingĩ over mĩaka 9 no mĩaka 9 na mĩaka 8 ũrakĩona kairĩtu nĩ kanjia period ti kũrumwo na tikirumika na ke ni giko kiu ni junk, this is junk icio maraheo utanehera hau ri sore je ngari gataka uri angicoka ongerera ndawa cia family planning ri nikio marauma nderu rĩu ri tatwire nderu tondu jengani wakora atumia nginya marathi kenyothi nĩwonete na kwanjĩra kengwĩre ngethagio nĩ ũtũũro tondũ mũrũthi woraga rĩ ehitie coka na haha thutha erutaga wĩra ĩtiguo nĩo kanjũ ona nderi nĩ ĩrĩũka kũrĩa mahiũ na nderi no ĩrĩũka hiti nĩyo ĩkoragwo ĩ kanjũ ya mũtitũ kũrĩa andũ mekũigua tũkĩarĩrĩria ũhoro wa njuĩrĩ icio matũhũre tondũ he industry yũkĩte ĩretwo laser wona njuĩrĩ icio ciakũra rĩ which irakora nĩ hormones ici mararĩa rĩ what happens nĩ atĩ angĩhĩtia cienje nĩ akia mwaki nĩ akia mwaki ona ũngĩriga nderu citũ igĩkũra ciakũrire no rĩrĩa wenjire rĩa mbere nĩ anjia mwaki. This thing started in US in the 1990s magĩũka na kanyamũ gacinaga gakageria gũcina njuĩrĩ ĩyo nginya harĩa thĩ biũ na kau nĩ konaga at least nĩ cikaraga na itionekaga nĩ icoka kumera nĩ kumera as long as ndararĩa ũrĩa kwagĩrĩire kau noko gata kau ũrona rĩ noko kariumia nderu ici noko arĩhũrwo ultrasound ero ihũrĩtie cyst mwĩrĩ na ndiũĩ kũrĩa ũtũnganaga na magakwĩra nĩ cia kĩndawa icio ũranyua nĩ ndĩ kĩndũ gĩtagwo PCOS especially PCOS nĩ polycystic ovarian syndrome na nĩ kuga hormone ciake ciathũkire nĩ ũndũ wa irio iria ararĩa o period igĩthũka ndakagĩa mwana mwĩrĩ kĩ na the best prescription iria angĩheo rĩ nĩ irio nderu nĩ irio ndawa cia rĩrĩ family planning njenga ũtatwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ teketũrie kĩũria kĩhana gĩa ithako mũtumia agĩkorwo ndarĩ na wa mũnyanya stable ndarĩ na mũndũ maragĩikarania na member ya family manyua ndawa cia family nĩkĩ ici maranyua atĩ nĩ ũndũ njenga manyua nĩ ũndũ wa mũthenya mũru mũthenya mwega kana atĩ hana iburi ndũkanahithũkĩrwo nĩ mbura ũkorwo ũtarĩ na korwo ĩna iburi ũgĩkoira atĩ rĩu nĩkĩo ũrakora atĩ mũndũ agũgũtire nginya gũkĩra mũndũ wĩ mũciĩ rĩu rĩ ici nacio nĩ irarehe either fibroids kana nderu ici very good question na mĩkiha ĩratoha yuka nĩwona atumia nĩmaronjeka gwĩkĩra thikati nguhĩ to gũkũ ũguo kai warigwo nyonagĩra marekĩra nguo nguhĩ ũkona magĩtũha mĩkiha mĩirũ gũkũ maũndũ macio tatwĩre nĩ kĩkĩu what has happened nĩ atĩrĩrĩ one nĩ ũndũ wa thĩna wa mĩrĩre rĩ kũrĩ andũ marathi makerwo nĩguo hone rĩ nyua family planning na family planning rĩ pills rĩ ĩrĩa maranyua ĩkorwo na dual therapy nĩ harĩ ĩrĩa kĩrĩ na progesterone na estrogen na icio kĩrĩa cikane atĩ kũgeria balance hormones icio na so wahota gũkora rĩngĩ mũndũ aranyua ti andĩ tondũ ena wa mũnyanya no nĩ hormones ici arageria gwĩka atĩa nĩ ta ngari ĩrarega kũruruma tondũ ĩna gathĩna ũkamĩ bypass thĩna ũcio no ndũna solve ĩni ũga bypass no ndũna solve thĩna ũcio nĩ ũkinye kũrĩa ũrathiĩ number 1 number 2 family planning iyo ri ndingĩrehe nderu in actual sense yagĩrĩirwo nĩ gũgũteithĩrĩria kũ reduce kana kũgũithaguithia kĩndũ gĩkĩ gwĩtwo thĩna ũcio wa nderu but kĩrĩa ciĩkaga nĩ atĩrĩrĩ family planning ici nĩ irĩ risk ta rĩu andũ acio othe wanjĩra matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcinyua
mundu wothe wina varicose vein ndagirwo ni gukorwo akinyua family planning icio ona ici cia guthecwo ona ici cia gukomoko mundu wothe obese ndagirwo ni gukorwo akinyua ikwiro ici mekira guku ciothe no hormones iria icio ni hormones no hormones iria ini na mundu wothe predisposed kugia thina wa meciria ndagirwo ni gukorwo akirwo family planning especially ici kana ici mundu wothe ukoretwo ona ita na hormone iria cia itare hormone ni sawa icio itare hormones ni sawa iria copati ita copati iyo ni physical ita na hormone to kuria ngaikorwo na hormone melena ni ri hormone na nayo no ikiragwo hau mundu wothe unyua thigara ndakana nyue family planning ate mundu wothe unyua mutumia wothe unyua thigara mundu wothe kwao kuri history ya stroke kana history ya blood clot ndakana nyue kana mundu wothe wanagia thina wa blood clot ndakana nyue family planning so family planning icio rona makenyua ri it is a combination ni hari ungira aca waku ndukaumeja ni kuraura acoke nyumba akiriraga ni muigo ni na ndoro na ki ni ithui turathoga ngai na ni ithui turathoga miri ino so family planning icio ni matige kugura na one thing the joke iria thirikari to gatho ni undu umwe even a health center mbere yo heo dawa icio mamba guikaria thi to ni hari mundu uthomete na mundu assigned arute wira ucio so family planning ite kumerio haha kari itherũ ni gutuhe nginya to ni increase akindu kiria twitie cardiovascular risk wamenya mitugo ndugakenege ni ukigia stroke ukigia heart attack ukija kugia blood clot na mathina ta macio no igu horo cio mundu blood group nacio guku ciuritio no wathikiriria horo wa mirire ndagitari ukaigua tuhe mundu oinire ati twarire ngima tukinywa ucuru riu yo ni diet ihana atio acokerio mwiritu ucio ati kari ki wonire ukiraka ungihe atia mundu ngima no ucuru no coke umwira kandika mawa I mean then kiria turaria tondu ndona andu ingi muno ha maroria horo wa blood type I think it's a whole thing twagirwo ni ona ukorwo tukimerora ringi na muno na kinyi kiria turaria na blood type citu yes taru ngika mathabu uria tugire atiriri most ria andu aria maragio ni mathina mada ni au no ngimoria ukumwira ona riri itai na thina ni ndagiagwo niki ni protein na toga reason todo chloride acid pancreas yo ndithondeka juice iganeire na irekona chloride acid ire teithagia guthia protein nayo ole tugire microbiome ri nisiko na bacteria nacio nicio citeithagia guthia horo wa starch ugo tungika mathabu macio ri ungikora andu aingi na niko ole ndagitari uga niko andu aingi me obese reason one we are taking a lot of toxin no uranda kumahekarĩtwo kega toxin ni giko ithuĩ rĩu tũhana mũndũ ũthiĩte gũtaha gĩko tarĩu ngũria atĩrĩrĩ H pylori nĩ kĩ nĩ gĩko in hygiene tondũ rĩrĩ iti kioro H pylori nĩ kioro nĩguo ndauga H pylori nĩ bacteria yumanĩte na contamination ũguo nĩ kuga kĩndũ kĩrĩa either ndũnathambi wega either ndũnaruga wega ũguo germs ĩyo ndĩnakuo ugo niwe wa miria kanware utegwithamba moko exactly kanware utagwithaka moko ugo ni utheru ugo ni toxin giko secondary ungirora andu aria ingi mena belly ni giko tondu ni glycogen maguta maria macokio secondary kwaga gwika exercise tu ni giko tondu ndina metabolism haya no akiria niguo haya ni wekira ngari maguta no ihoria full tank andu na mihuthira maguta mau maguthiko to thuka maritora hau ngari-ini na ni wongerera mangi uguo ni gwitika ku magwitika mwiri-ini waku na nikio urakora andu aingi ore ndagitari uga nginya mathina ma hormones mambi kugia ciana nini tondu eri mareheire junk toxin giko wacoka rucio wa marehera no ni umeraga githi cukuru ri matikuo mako dropo na mapiko tutagigethia maguru na ndagitari ciana igathie makuru tangori atiriri ciana ri taweri ungiunika guoko ri na mwana unike guoko ri ndukunika hana mwana unike high chances no kuhona na ihenya mwana niki tondu late growth yaya
recreation ya tissue cells na bone cells ciao siguru muno ni cikura na iguru muno ugo ni gutenda kuga ati the more uramuhe junk iria kana toxin giko kiria ugo no ugo mwana uri arakiamukiri na muno na nikyo gukora mathina ma thiku ici me maritu muno na ni ndimeraga dalili cia mbere kumenya we wina giko ni kunogerera tau kwi mundu te ona tha ici abiri gukira themwe na ndari arokira tugako ego tumwire we unogereire egondereire pio dalili ya mbere kuforika nkugonderera dalili ya gatatu taru inire ngegia giko muno mundu ambagia gukona sore throat na bad breath ukanuga kanu na nikyo uraigwa andu thiku ici maratura thibitari kanua gakwa ni kanungaga kanua gakwa ndi niki mumero wakwa he kindu ko hatite itotos boss agaturaga na mathina no mundu uria eko investigation akerwe na fertility no erwa the exercise ri akauga ni ndagegieka enacio na atari ngugithie exercise ni kununga kanua tondu kununga gukurumako excess toxin giko kingi umenye thakame yaku yothe no nginyegere inini riaku niguo ingire ngoro igwithambio kuma hau no nginya ingire higo-ini ciaku niguo ithambio no urakora ni undu wa kindu gitagwo cystone purine ere ko soke convert to uric acid igukona to crystals tumahiga turia tuthi tuhinge renovals kiria renos cia higo ciaku uguo tugicungi kiria kiage guthambia thakame wega thakame yo ri highlight igucokana giko kiria uguo deposits cia giko kiria cikambi guikuruka maguru na nikyo urakora andu ingi matie na thina wa higo athimirwo higo tondu at that time ndikiambite gukona crystals nyingi na ndikoetwo damage uguo ndina infection athimirwo kirwo ati maguru maku ni maraiba no nduri na thina uguo kuiba maguru ni toxin ni giko uguo no nginya wike exercise yona before uthiite kunywa dawa niguo maguru maku meketia andu matakire na thongwa ndika ni urona ngujeka kuiba athuri matire na thongwa yes uguo no wega andu ma understand ati thiku ici turoga ati uguo tondu turoga atiriri tau no akora mundu kuma rucini haya ari tumbi kana sausage au mahaura njiri ari nguku na chipo athi hau hwai-ini ri ari choma na musufa hini ushokira gitonga shu mundu na kini customer itu no ariuka ni undu wa mirimu ino exactly no ariuka agukaniki gatumbe mundu like goria na sausage ungirora conversion tungimika conversion ya energy ri uthirite wa consume energy gana the kuma rocine of course twagukana nja kana ngari tugeria wamba waria ungi convert as energy igana ate iria wahuthira igana ate deficiency no iguthiko tondu ndaria tothi na itumbe na sausage na thiage na ni tothi no ni kwakitwo thiage ndacoka ndaringa ndungu ya cai mwikire cukari tutatu tuciko tutatu na ngidayo kameroni tuciko tutatu ndarikia hau ri no ngari ndaingira ona ndinathi hanene ni makinya mana ndaingira ngari huru nginya guku haja ndauma haha ri ndingiro haha kuria ati haria hanene muno nguthie ni makinya maigana ona nayo ni utitaga overload of toxin energy yothe utanahuthira itago overload no ngikiume kia bu njuke maguru no nani ndakwira ati is called overload ugo no igagwitia yo ni ngarama igire all the time concept ni igire urenda ni igire andu jenga mundu rerite mundu ngi ati athia na maguru ta thurako naiguta andu rimwe ni ananu magari ka mahi ta tu rete ndagitari tu tuthie maguru ito ndu ka tugitige kuria ta ndake mu tu thie na ndake mu tobe tuikirie tondu either tuige ngari thi ya andu tuthia na gathio gakora mito kamiingi igitwo hau no kiharo kiyurite andu ni guthie marathie ni they walking, others are running kawaini uguo no aigere makome ku ni uhinde aigogo ndagucokeria tiriri Karura forest ri the reason why yake ya kwetu igitwo hau niki purposely ni ithuĩ tũmĩhũthĩre
tukawoka kuu just breathing na reke ngwire guti kindu ki na ni ukoraga ungithi mucie gicagi ni ukoragwo utari na marakara maingi ukira riria wina Nairobi kure kwina makorofa tondu oxygen iri marahuthira muraingi no purification gutiri uguo hakiri ni sikosi no na riria hakiri cianoga ukorwo na thina twetaga brain fog ndwiciragi uguo cio ni ugwati uguo ni wega ona wi hau muci uguo marakara no makoro mundu arakaraga tondu wa toxins eni taru na maraka na hau ni hoto gukate blood group AB no makoma gomeirwo ni mathina ma marakara ati wauga blood group AB okay dikere hau ogera blood group AB they are called genius no adu ari oge muno ati group ke AB oyo no tunayo ni odoge muno ni adu kanyoi no ngirora mitugo yo na mikarire yao thina ni gucari mathina macovu problem solvers yes no nginya acarie thina ndaikara taruo no ngimuhe ngari njega nukuona ineti how can I do it ugo mundu ucio nukoraga most of the time ahuthagira meciria muno as energy ugo kuruta wira urahuthira hakiri is also very consume as energy ugo tikuga ati energy nginya uhanyuke oginya uchibe yes na nikyo rakora atiriri most of the engineers and scientists aigenia heju ni slim tondu nimahuthagira a lot of energy gwiciria yeah ugo rire toroga energy just understand at energy to nginya ko physical consumed nguga ati twena njega tugathimirwo kifuti ndake mutuikirie ndatuikirie anoeka ga muno ni kwariria horo wa AB ugaruga hi to you all please doctor I'm blood type AB positive kindly explain more about it because I don't understand why I have two types of blood AB na A positive aleto Rose Kihunga no akeigwa Rose ogo ni urakaraga muno na rua no aigwa gathina haria karaumira na ore joriria A positive na negative kwego by the show the ne gototo twira nduma kwi A we give a touch of each na to kuga ocio the B positive A positive sio the ne A na positive no ngirora less as positive ka negative is not a big determiner no reke gikwire the muda blood group wa the most active in bed hey ne hoya nago active na productive kana no they are just active. They are very blood group AO they are what you call money oriented and sex oriented people na nikyo koraga blood group O na O maginyitana as far as guti mundu la fail in terms bed adoce matura na thayo no riria O ahara kana ga besa uko ndo muritu muno but the advantage of O they are risk takers na nikyo koraga biashara cia gikusi there metio tondu O blood group A we no nginya abio fange A positive kana A no nginya abio fange ndikuigirira ingigirira he no wa O eka chances igitoka wele ri ureciria uhoro ungingirwo hareri weciragia uria ngitoka guthima we no nginya thi we strategy yake ya uri na nikyo kwa progressive ya blood group O magiga A bagiga biashara ri mako nginya na start uria makwambia na uria karika no all step emwe ni dadia in active in bed ekira como au kakwiro ni tabarira yake muri kwira andu ngigwa maundu ma kundu kugitiga thiini wake muri university enda tuikirie tucoke kaida gatari kune ni asanti sana nyothe murathie na mbere na gutwirorera he muthuri ukoragwo diligently twirораgira kuma kuria Dallas etagwo Gatia. Thank you very much Steve Gatia ni undu wa ukorwo wi mitambo-ini haranjira ni thaa mugwanja cio tuko kuria koguo aikarite atwiroreire. Asante sana na nyunyu othe murathie na mbere na gutwandikira ni guko ngithoma message cianyu oria cirathi cikiingiraga twikirie coke kaida atari kunene. Wekelea na shabiki kaende.
Nilikuwa nafikiri Mungu ataniita kabla sijapokea pesa kama hizi. Jina langu ni John Kisaka Mangwari na mimi nakaa upande wa Dagureti. Ninashughulika na mambo ya kanisa kwa wingi. Nilipigwa simu nijisikia kama nimekuwa kijana, niaruka, nafunga mlango naenda huko na huko na chini kaamini Mungu ni ukweli. Kitu ya kwanza nitatoa pasenti ya kanisa. Nilikuwa na ahidi mitambo yao si mzuri. Na ingine nitakuwa nikikula kachai kadogo. Kiasi hii kitu ni ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Dark Balance, the Mayira deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigo Dedone, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zippo, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiro Kehuguro, Vimone, 0740-888-111. Doug Balance, we promise, we deliver. We mwega kwa marĩtwa njĩtagwo Virginia Sadala na ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambithia-inĩ yaku ũkũhihinya *812*790#. Ngai akũrathime. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Asanti sana niguthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciũria cianyu nĩ nyingĩ mũno ndona andũ aingĩ nĩ marenda kũmenya mũno ũhoro wa blood groups jamba ya wĩra tũrĩmenyithagia andũ rĩ ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ nyamũ ĩtagwo Economic and Financial Crime Commission nĩguo kũrĩ kĩmwe tũteithagia andũ yetagwo EFCC uhoro wĩgiĩ kũmigrate njega kuma kũrĩ sim card cia thimũ kuma 5G wendi ũra twakotwo from 4G 5G ĩnakiona rĩu kuna mĩkora na mĩingĩ njera ĩrahenia andũ kahũrĩrwo twenda gũteithia kũmigrate cia thimũ kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ mĩkora mũndũ agatinda agĩkũria maũndũ maingĩ atĩrenda gũthamia kuma atĩ kũrĩ 4G uje kũrĩ 5G twega gũteithia wega thikũ ici mena magũrĩte rĩu raini cia 020 koguo wahũrĩrwo geciria raini ĩyo so nĩ mĩkora na ĩkuona nĩ mĩingĩ. It is fake news na andũ matigana data ciaku wewe kale ũrĩa kwagĩrĩire no nĩ kuma kũrĩ Economic and Financial Crime Commission tũkũrĩtie. Yes. Nĩ atirihaga kĩbuti nĩguo tũke kwĩ ĩrĩ tondũ mũthĩ nĩ ndĩrona nĩ tũkũgũmĩire mũno rĩ tuge characteristic nini ciao they are the most passionate people. Ũngĩenda kuona mũndũ passionate ũkagĩrwo ũtukũ gũthiĩ kũhanga na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ understand na rĩmwe nacio nĩ njũĩ andũ arĩa mekona biacara no kaigua mũndũ ũcio ndarĩ ahota
kwa gukagira. That is your corona make loss. Okagira. Blood group matimeka loss. They are very convincing people. On a marketer. The best person you can have in your company is blood group O as a marketer. Koja kwa insurance. Like go mundu ucio kaga ko have fact study ho. Maheni. Yes, they are very convincing. Go get your box. Go get your box. Secondary. They have what we call leadership skills. Qualities, yeah. Na ugirora leadership skills ri nyundu wa gukorwo mena one no mahote kuheni mundu without guiltiness. We ndungihota ajere wa webi we ndungihota kuheni mundu. That's the fact, yeah. Actually ugikoya how A na AB you are by the wagirwo gukorwo we either prophet, pastor, something of a kind. Na nini njira mundu ungigathi exactly ungigathi kanitha na ru ni njui no magukihura no ti muno ungigathi kanitha pastor akorwo no wa my friend ushona muito ona ciana ciaku no kwendio mutwari niki they have convincing and they know how to package each and every opinion they want to give. So ndenda kuga nio mendagia ciama na moriro exactly tuthiorore kana he blood group pastor gekowe hau wa kogo jitie blood group ya mutungata yani actually is a requirement ona ni umenyeru uria muri ikaraga tondu mukire biacara. Okay, ngwendaga kuga atia most of the character and behavior twina cio guku turaga gucimenya ni undu wakwa ku understand blood group itu. Taru ni ukoraga ciana uria ngugaga mwana mwathiki ucio ngi ni muremi mwana taru rongero blood group AB they are very humble, calm, generous. Ni andu aria metha na andu aria easy to be convinced. Blood group AB mafuretwo pio guti andu metha tacio na nio mahokombagira mundu tondu we ndoi gwika uru ndoi mundu ngi no afange gwika uru uguo ni gukora most of the time they are easily convinced amakahenio uguo ni wega ona we hari ugakorwo ki understand disadvantage blood group only they don't make friends, they exploit friends. They are what we call interest. Yeah, they are called interest. Yeah? Interest ni kuga atiriri rito murata ni interest he blood group arona ki murateithania atia uguo ni andu aria twitaga extreme either kwende na tikukwenda ni ndagikwenda ni gukwexploit tondu akira inaki ena kindu arahanga hau either akumene tondu kira urana kio ni giathira na nikio koragia atiriri murata wakwa ni kindamu iki no biashara itu ri ni agwire inyu ni biashara munyitithanitie ti urata andu acio ri ni mahenagia hiki gwiriria atiriri drive yao ni besa na wendo no sex drive libido ere iguru muno ocio blood group be it O negative or O positive agiaga performance no edikindu giothe nakio athi maundu make magiri agikone da ifuti acio ni andu aria my passionate no mari pagando tutikuga horo a rape case tondu rape case is a say na kana ne extreme no yo ni mitugo waganu andu ni very convincing ugo chance ya gukure party ya no ni agukihota gukuiguithia kwire ru no kiwi na ni amahenagi mundu ni ona no itafuroti tore ndirakwiraga no na ni ngendia na kamwe ni gaku ru kamwe kamufuroti kendetio ri no nginya uri ko bangite no nginya maundu maku no ko wekete atia tondu nayo ni nduke 90 gitagataini giki yes, and you also remember they are very smart. Kugutia kiku. They are very smart. Smart wikira kana smart kyo. No, smartness ya kyogo not mafukwini. smartness na nekyo igwa atiriri street smart. Yes, ugirora andu aria ingi mugaga no matongireri na ni mariga gicukuru ri ungithwe ke study aigeo ni au todo they know wa makao mutiro timutiro ugo yani dare is a don't care kugwana ko tukano kindu kimwe anania kwiraga to nginya no ni undu wa character ni makona opportunity nyingi taru gikwira eke study ya politicians areme thini wa aria maratwa thatha ici is a blood group
koguo tume almost twathie campaign ya 70%. Eni tukegeirwo kurite tondu riu tumetagie blood group. Eni ukamenyaga kana no gakuhingisa leta Kada akohenia. Eni Na no ariganirwo ni. Aya haya tuke kwe na blood group na either rhesus negative or positive. Adeda guka mako mahana deputy AB characteristic hemetugo. They are honest, they are generous, they are kind, and they are straightforward. Mudo utari chenga direda. Secondary, blood group A na AB, they are not sexually driven. Ogo ni umwiraga nyina wangania ni goda akwira ti umuthi kegokie okay amwira sawa kaja na itira koma haya mundu ucio nginya ringererio kamuria riu ni arikani naye riu ni ukamuria kai ndagikwira ciana citigikomete weciririe atia ate weciragia ciana itu wato ni ndakiugire ukariria cigagikomoka njira ogo ni wega kuja ni andu akurikania. Yes, none bothered. They are not given pressure by anything. Abraligo. Ni mali kenyiria. No, ni mali second thought in everything that they do. But also they are funny in this. They like listening to people, but they don't follow instruction. Nedo mudo guthikagiri piu. Uko no ya guthi gwika uria kumwiraga. No mahau. Done with your story. Nebo kuriaga kigwa mwena uri. Is going straight no ria gufangite. Kogo ti weva ti mundu wa kunanga. Nyathikagiririo very. No mo mania hau. Uria egutwite gwika no. Uria gutwite gutwa no gwarika. Iyo no leadership, iyo no honyonaga magi adjust how mageri ku understand. Tondu kira mundu no kimwira adjust kidogo. No ni mari kaundu ka challenge. Secondary, they are very spiritual. They guided by spirits. Ugirora mundu wa ni akoya tutarakiuno. No ni ari kwira ona ta wakuno ri. Ugo no wega tureka. So they have a caution. They are guided. So they have caution on whatever they do. Secondly, they are not driven by the money, they are driven by results. If you want to be successful in your company, you have to employ these people in your company because they are not driven by money but result. Mundu akenaga riria kaundu gake kagacira. Riria kaundu karia gwikaga kagacira. Hindi yo nirionaga thayu na nirio kogwo excited. No ngimuha mbeca cigana na result. I think it must be blood group A or AB. That person is not driven by money. I've watched some study on him. Nigona is driven by result. Arenda go kinyaniri kaundu fulani. Na docio niega muno tondu ni mari vetaga business ciaku muno. No mundu mwega wa ku market biashara yaku ni wao. Ugo no wega how tugika koria tukako understand strength cia mundu. Secondary, blood group A and AB mati kuhenania. They are straightforward and they are truth people. Truth man. Truthful man. Yes, A kana AB. So most of these things that we are failing to understand in our society. Kata kwa understand in our society to lemwe no ito fail. Tondu ni uraforce mwana waku ohege tole webere. Na tarege ucio ngire no AB. Ucio ngire no wao. Agathi kumukwa biashara-ini. Oria nake ri no gabanga mathabu ma management. Ugo no wega tugakorwo tukidelegate kuringana na maundu na tutige kuhura ciana citu. Secondary nini ngwira skulu ne thiku ici na concern tuthikwe B. They are the most talkative people and noisy people. And they are blood group B. Yes. But they are the most energetic people. Ni andu aria mehinya muno. Blood group B mugithimo kilo cia nyumo kwa mwifote. No akuwe. Mwifote. So they are bodybuilders. Most of the bodybuilders that are successful in life, they are blood group B. Secondly, they are the best journalists we have. The best journalists on Mugika investigation for the best, and they are also the most investigators. CID na journalists. Todore go to journalists investigators na for the Gerard Dosiori, Nemakorago mostly okay, secondary. Ni aria muno ugo ni mahota gukuhenia umeri uria makwenda gukomenya atamagwa ni nderotage thuko. Yes.
So in all this torogo goneke nigo andu maka understand. Secondary nigo turiki hora blood group re. Blood group AB and A, they are high risk on getting mental issues. Waretara kuga nä marä boya acio rä u harä a rä u ha gå bayarä au å guo rä u plus A and AB no nginya marorwo. Secondary blood group B no ä ndangä gå rå ka is A and AB. Ngå irire å yå no deputy å yå na nä kä å rakora mä tugo mä ingä ya A and AB na nä andå na blood group ici nä cio nini må no. Comedians makoragwo ha B no makona mental issues. No, they are highly positive. High chances. Yeah, mental issues problem re ne blood group A and AB. AB. A and AB. You can know why the kwanyu gicagi uko gatiriri. Jabere no todo na ina mental issues re. Yari joge muno. I don't know you have that this high chances because they are blood group A and AB. Secondary ado blood group B re. No makitide goko. Ado blood group B they ka data no investigation for your chance matirwaraga mirimo matirwaraga. Blood group B ogikaigwo ni arwara high chances usamani na mothani kwe kuhaniriri muno ni mari kindu gitagwo white blood cells nyingi muno thiini wa mwiri wao na nio marwaraga mirimo ino itagwo autoimmune taru pass mathina ma ngothi mathina ma arthritis ta rheumatoid arthritis. Uguo ni wega andu acio no makirwaraga. Secondary blood group B giagwo no mathina twiri homa na mathina ma autoimmune. Autoimmune tama ma dakwira arthritis rheumatoid arthritis na ana homa actually no autoimmune to this virus. So uguo ni wega andu acio magakorwo andu kwa njira ngwe tũragire kuga atĩrĩ mũndũ harĩa arĩ amenye blood group yake nĩ ĩrĩkũ na risk iria angĩkuhania nacio cia mĩrimũ nĩguo ahote amenya blood group na amenye risks. Taru ri tugatiriri uri nikyo matura na mathina manda uko umenye kire uriyaga. Yes, tondu ri tugika investigation ri mathina manda ni maragite andu muno tondu ri uri ora story taru ni murori uri atumire gona interest ya gwika investigation ya horo blood group athondeketwo miaka 20 nena miaka 43 kwa thondeketwo miaka 23 ugo for just 23 years no ri ari akoro atari na dawa na darathi kubahatisha arathi kule dawa yothe njega athi kule professionals na nani akwiraga yo ni ndimi wiyo yoko da kuheri nda nyire ngitho wa muno. So those people due to those issues challenges yo turenda kugari ugakora ni maragomerwo muno. Secondary ni gwenda njeri andu since system ito otoria ndagitari ugire tubito tulie natural products and that is like impossible now. Niki taru ngombe ri thire kugura nyamari ndwe kuria yumire ndwe heto cumbi kilo cigana karona uthinjo kana exactly uguo riu no wega andu magakorwo in future magakorwo magika blood detox after every 2 years. Blood detox ri iguteithia guthambia higo na ini yathambia higo na ini ri uguo any toxin igukari ni gukweke excrete. Dalili ya mbere kumenya wina blood toxin ni ngothi yako ndwikane igwa andu metagwo sample ya maguta kabuni fulani ikiruta maguta ahiukaga kuria jambe ngwire kana ni kumagara kuhunyuka ni guti maguta mamwitekagira no ti maguta mena thina kuhunyuka skin yake ni mundu kihunyo pimples thuthundo athia scrubbing athia gustimu higo ciothe airago ni pores no ngirora ri ni uma tumaguta ugu cio ni toxin. Ugu ndo mbere ni ngothi ugu no nginya urore ngothi yaku ni agirwo gukwira wena toxin kaduri. Secondary kunogerera. Third ungikaigwa higo ciothe ngingo yaku ni iratura kana ni uragia sore throat no igwa mumero waku he kindu kirahata kana ni uraigwa ina bad breath kana ni urario ni mutwe kana ni uraigwa makinya indo ciraguthica tondu icio ni uric acid ni giko ungika mathabu macio mothe wagirwo ko uguthukite thibitari na utari haria ni ndimuragia ati ngari thia service niki tondu ni irabanire maguta uguo hengeke isolate heka hengeko kirekire ati he fume iratigarire na no nginya irutwo yaga uguo ni kurehe mechanical challenges. Uguo turenda kuga atiriri ungirora maundu maya mothe turacirira ri turacirira uhoro wa diet
tugacoka tugecirira tondu tutingihota kugiririria toxin na mathina ma ndari no nginya ona ithu tuike precautions tue hatua ya kurigiriria tondu guti kindu kiruo ta murwaru o wothe tondu ri murwaru akinya kwi ndagitari aku kuma hau ndari na right ciake ciothe ciogwo ni ndagitari akamwira ati ndukuria takikotha agacoka akauma hau ariki gukwamba agakwira ati ndungiria giki ukamo ndagitari ici akirio cio nyonaga buri ici ingi tukiuga ni wanyongera ngarama niguo ndugakinye hau ri ati we decision ciaku we nduri na decision ri decision uramekirwo ni ndagitari ri amba wike hatua ya kuhakikisha no own the rights ciaku cia kuria kiri urenda na ndagitari uria twiri ona tukirigaga right ri no nginya to follow precautions iria tu ndagitari atwire ati kindu giothe giki maguta-ini kana ti ndagitari kiuru muno kiuru we na wauga atiriri igwe he nyama tukwa cia gutherũkia tuga atiri nyama iria njuru ri tekegoria jenga ndae tugisaji nyama nderwo ni muthuri umwe ndagitari anjira ati mundu ri ndombitwa ariage nyama na ndanangenia niguo is true ati ndubati kuria nyama mundu ndubati we he ona ngithio biology ri he nyamu mithemba itatu herbivorous ni mburi iriaga miti na ng'ombe carnivorous ni iria nyama omnivorous ni iria turiaga ithuere na ithuĩ twĩ haha ta na ngũrwe na ũngĩtuĩria mũndũ ndombĩtwo arĩa nyama cia nda visceral organs mahu nyamũ icio ti njega mahu mani kũu nĩkuo mathĩna maingĩ maingĩ yes noguo toxins ta rĩu higori nĩ ĩrutaga gĩko ĩni tukiugaga he tuhigo nĩ twathĩnji tuhigo tu na nakani tutu ona ũngĩtuĩria mathĩna ona ũngĩkoria athuri aingĩ handũ marathũkĩrwo ngũrie rĩ ta rĩu ũngĩrora rĩ most of the places ũngĩthiĩ kanyama koru karĩo nĩ amathũkagĩrwo nĩ atumia mũno kana nĩ athuri tondũ nĩo marĩaga indo icio we mũndũ to arumia gima haha atumia makiriaga ini ni undu wa kahinda kao no maheagwo well kiria ingikionaga ini ona ta kwanje kana kwajekera ini riri ohwo twarwo nyumba na tuhigo ngo ndenda kuga ati ungika mathabu ri ndikani rwa kona mundu murwaru ka mundu mukuru ungimuheini ambagi gucungirira toko ne gukihuna ni toxin iria wa munengera mwiri nginya ukahahuka ngai ici ciothe ngwĩcirĩtie atĩ nĩ kũniokora niokwa ũguo ũgakora ini nĩ rĩko na toxin nyingĩ na gũtirĩ kĩndũ niĩ ingĩenda kũkwa device wĩ hau either wĩna mbeca kana ndũrĩ tigana na ini rĩheo ngui atĩ mũthuri ũcio mbeca arĩ akani nĩguo mauga teka mathabu marĩrĩ andũ arĩa aingĩ marĩ akani rĩ ona matinyua njohi high chances makoraga na gout nama niki tondu niki ni utagucaria maracaria bagiti ya giko makathi tukiuge ni kanini kega mwiri waku ni no nginya tugakorwo twi fair ha turoga take which one to sacrifice umuthi kana rucio ndagitari no ikuna turoria uhoro wa riu ri turie kiwani no wako wagweta uhoro wa riri indo iria mundu atagirwo nkuria na wauga indo cia nda ta tutware kathavari kau kwanjiriirie ya ni kiuria kia mwana especially indo ungirora ri maguta maria moru ri matendaga guthie the visceral organs bad cholesterol ini nĩ rĩega angĩkorwo we nĩwe mwene mbũri ĩyo we nĩwe ũkũrĩtie nĩwe wĩrĩaga nĩwe ũrĩithĩtie yes no ũngĩkorwo mĩgĩrie na ũkũrĩ thoko rĩ karoibangi rĩ kũrĩa matathi manyairo ona ndũĩ nĩ kĩrĩaga rĩ wamĩoya warĩ ini rĩu rĩ gĩko gĩothe kĩa mwĩrĩ gĩkoragwo harĩ within most visceral organs iria ciĩ mwĩrĩ rĩ ciĩ nda na akorwo he kindu gikoragwo gikina uthina muno ni kindu kĩa gĩtagwo the digestive system na the digestive system ri involve kuma kanua mumero ya kinyanda yoe mara yoe mutura yoe ini yoe higo and all that rwari ugo and all that so riu kiria tureka ri ikianjia kũrĩo tene ni kwamenyeka mbũri ĩno yauma kwa mũthuri ũyũ
na muthuri uyu ni akoragwo ehoketwo ni athuri acio ati mburi iyo no nginya ko ĩ njega riu ona mburi nyingĩ tũraruta ciake tũtiramenya irakorwo ciumĩte kũ. So wona wanjia what happens ni ũndũ ũmwe, number one, gĩko kĩingĩ nĩ ũgũkorwo kĩrĩa korwo mburi iyo nĩ ĩrarĩte thumu, okorwo nĩ ĩrarĩte chemicals, okorwo nĩ ĩrarĩte icio plastic na polyphenols nĩ ũgũcikora kũu, nĩ ũgũkora na nĩ ũkũrĩa. Number one. Haya, mũturo ũyũ akorwo mũturo na kwanja ũmenye athuri aya matiendaga ihĩe mũno, ciragwo itigeke atia mũturo ũyũ wĩna thakame. Thakame ĩno ĩngĩkorwo na thĩna na ũmenye ndĩrugagwo kaingĩ nĩ gũtukanio ikio hau ndagĩka cigana ũna ĩrutwo. Mũturo ũyũ wĩna mai marĩa ma mbũri ĩyo, mũturo ũyũ wĩna mĩnyoo tondũ rĩngĩ mbũri ĩyo nĩ yuma na mĩnyoo. Tukiuga kamũturo gakona gatatha kidogo ndũgathambio na maĩ, ndũgathambio arĩa na baibu. Okorwo nĩ ũgwĩka ũguo rĩ ũhĩe piũ na ũngĩrora kũndũ ta mabũrũri ma developed, riko rĩao ti riko rĩhingũre, riko rĩao nĩ riko no rĩkahingwo tondũ once you put that compartment pressure nĩ ĩkũhaica na most of these nĩ igũkua. Ũgarora higo the same. So kĩrĩa andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩ, na nyingĩ ũngĩrora nyama ndĩhũnagwo. Ũngĩgathiĩ handũ hũne nyama nĩ ũrimũ na nĩ ũgwati weka. Kaingĩ ona mũgĩkũyũ ndauga nyama nĩ njono. Ona in fact mũgĩkũyũ ugaga andũ maingĩhe. Yes. Nyama ingĩhe. Ona nĩguo kwagĩrĩire. No ndĩkoĩ nĩ ũrathiĩ handũ ũgakoraga mũndũ mũmwe nĩ ekĩra nuthu kiro na nĩ arĩa. It is very wrong. So no ũrĩe nyama no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩcinyihia. Nyama iria njega na iria so another concept. So nyama irĩkũ njega na irugu atĩa nĩ cia gũtherũkio nĩ cia hĩhio ka nĩ cia gũkarangwo. Twambe tuge at this day mũndũ wothe ũrarĩa nyama ĩtarĩ nduge nĩ ũgwati. At this day nyama ĩtarĩ nduge ndũkarĩe. Kĩonaga athuri mathĩnja njenga haha gathũri-rĩ akarĩa ũgege. This day and age ndũkarĩe. Na number 2, nyama yothe na kwanja ndiĩ kana we can adopt those cultures harĩa nyamũ iho ĩkĩragwo ĩgacenjia kara nyama yahĩa wega in the western countries cirehwo gũkũ nyama ikahĩa. Number 3, nyama iria njega nĩ iria ũiguaga if it has wings, okorwo ĩna mathagu nĩ njega na akorwo ĩna fins ta thamaki nĩ njega. Ndoba ĩkũ? Why? Ndoba nayo nĩ njega actually. Those meat gĩtũmi gĩa gĩatũma na kĩrĩa gĩtũmaga wone tũkĩgaidi maũndũ maya rĩ, number 1 nĩ gũkorwo maũndũ merĩ. Indo ici twarĩa rĩ no cio irĩtũma tũkome, no cio irĩtũma tũkene, no cio irĩtũma tũikare twĩ alert. Nĩkĩ? Ũngĩhĩtio ũrĩe nyamũ ta ngũkũ, thamaki na kĩndũ ta mbũri in moderation, yakinya ndarĩ nĩ ĩrutagwo nyamũ ciĩtagwo amino acids ta tryptophan. Tryptophan rĩ niwe eno ĩrĩtũma ĩrĩthondeka nĩyo raw material ya hormone ici igĩrĩ, melatonin ĩrĩa ĩrĩtũma ũkome ũtukũ na serotonin ĩrĩa ĩrĩtũma mũndũ gũkũ atinde akenete ũgatuka hyper. Yes. Angĩkorwo nĩ warĩa kĩndũ ta indo ta nyanya, indo ta nuts ici tũtũire tũinagĩra andũ gũkũ whole grains, nĩcio iriuma nyamũ ĩtagwo tyrosine ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ ũcio aikare mchangamfu. Ũgakĩra ũkoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ makue nĩ cancer? Ĩno thikũ ici mũndũ kũnyitwo nĩ cancer ĩraronda andũ raithi mũno. It's because of what we are not eating. Ti kĩrĩa tũrarĩa. Nĩ kĩrĩa tũtararĩa. Ta rĩu rĩ nĩigua gwĩcũrũ wa mũkio. Niĩ ngĩkũra guka kĩgo atũire na gĩtete hau twakoraga ng'ombe ya ithuĩ twakoragwo tũrĩ mbere kwamba kũnyua kĩrĩa gĩkĩragwo mĩtĩ ũkona gĩekwo ũrĩa fermentation na gĩthana kĩu. Icio nĩ irĩ nyamũ ĩtagwo indole 3 lactic acid. Indole 3 lactic acid ũngĩmĩrora rĩ ndarĩ nĩyo ĩkoragwo yetereire cancer cells mwĩrĩ waku imĩringaga. They have the antioxidant. Okay, nĩ indo iria kĩndũ gĩothe fermented. Koguo ũcũrũ wa gũkio mwega mũno, iria igagatu nĩ rĩega mũno, nĩ rĩega is fermented na especially rĩ gĩgĩkwo fermentation rĩ tũrendere bacteria naturally fermented. Yes. Ona to some extent matunda no matunda maya those things what cikaga rĩ ciothe
ona tigane riu ndingĩenda kuga njohi na mĩrati na tondũ icio ndũramenya irathondekerwo kũ nĩkĩo ũrona mĩrimũ ĩno mĩingĩ ĩgĩkorĩa fermentation icio nĩ njega mũno so wona yaingĩra nda kĩndũ gĩothe kaingĩra cancer icio ũkire nacio tondũ indo ici process nĩ irĩ carcinogens irĩ kĩrĩa ĩkaga yamba kũhũra kũraga antioxidant, that's the job. Na ngĩonaga matunda maya maingĩ kĩrĩa mahuta maya maingĩ rĩ most cosmetic industry nĩwe ratũma Mũrang'a na Kiambu na Nyĩrĩ na part of Kitale thrive makorobea rĩrĩ andũ a Njenga hena mũthuri John nĩ mũrata wakwa aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ akoragwo na thĩna wa digest lactose nĩ ndũ ĩyo so tondũ we agũraga iria rĩtarĩ lactose free lactose free kuga ũgũraga antibiotics free gũtirĩ iria lactose free. Okay, well, no, but they market that. They market that. Ati athiĩte thibitarĩ Njenga yothe ĩigweta Kenya. Rĩrĩa mũico akĩrwo mũndũ nĩ korona thĩna wa nĩkĩ kĩu he indo igĩrĩ iragia andũ na nĩ harĩ na misconception na nĩ harĩ andũ magĩũkĩte biacara-inĩ na makamake good kĩrĩa na ona FDA he kambuni ĩrakanirie ya dairy product in US ĩraugĩte ithuĩ tũrenda tũ approve atĩ this company no ithuĩ tũthondekaga dairy product hormonal free ĩrerirwo aca gũtirĩ kĩndũ ta kĩu okay so nĩ gluten nĩ ngano andũ kũrĩ andũ marĩaga ngano ikamathũkĩra mũno na andũ nĩo marĩa ũkaigua nĩ ahũhitire nĩ aharirwo nĩ arethwa enotha nĩ mwĩrĩ wake wĩna thĩna kũ digest ngano lactose nĩ ũngĩrora iria rĩ indo igĩrĩ rĩkoragwo actually rĩna sucrose icio nĩ sukari na lactose na lactose ĩno he study ĩngĩrekwo actually kũrora tondũ nĩ ĩronekana nĩ ĩragia airĩtu mũno airĩtu aya manyuaga dairy product marĩa dairy product kana iria rĩ makanjia gũkorwo na thĩna wa ovary ovarian cyst ovarian cancer and all that tondũ lactate ĩno ũkũruta kuma kũrĩ iria rĩ yoka nĩ ĩgiaga the digestive system ugakoraga mũndũ ũyũ nĩ aranjia gũkorwo nĩ araharwo kwaja nĩ kũharwo maharagwo takĩ ugakora mũndũ araturwo nĩ nda na ugakora mũndũ even ona mwĩrĩ wake becomes a problem na kĩrĩa andũ acio tũmaheaga na ndawa ĩrĩa tũmaheaga njega rĩ nĩ kũmera stay away kuma kũrĩ dairy product or stay away kuma kũrĩ ngano nĩ maharagwo ta ũrĩa njaũ yanyua gĩthana ũngĩmũhe kĩndũ gĩcontainĩte iria tuge harĩa haitũkariũa ka Mwangi agĩkinya Thika Road nĩ akoragwo agĩcaria cioro ciĩko atĩ ingĩũra nĩ meharagĩrwo tondũ mwĩrĩ nĩ waũhe kĩndũ gĩtarenda na ũmenye iria nĩ proteins most of these proteins mwĩrĩ witũ communicate through proteins hormones nĩ proteins na nĩ ũndũ wa ũguo warehe ng'eni mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkwanjia gwĩka atĩa na andũ aya what they need to know tarĩu nĩ moĩ kũndũ mabũrũri ma developed tarĩu thukuru gũtirĩ nyingĩ US yendagia irio ciĩna peanut to ciana nyingĩ nĩ cionekanire nĩ irĩ na peanut allergy so gũkũ gũtirĩ maũndũ macio na nĩkĩo ũrona rĩngĩ mũndũ akwĩra niĩ ndirĩga kũnyua iria no rĩngĩ product ĩno agĩrire harĩa agũra rĩ nĩ yuma na iria no mũthondeki ndana indicate koguo mabatiĩ gũtiga tondũ hena tũcianjĩraga na mũrata wakwa na nĩ ũmũĩ anjĩraga niĩ nyuaga lactose free iria lactose free koguo ona rĩo atige nĩ anyihie kai tuikirie Njenga hena mũndũ ũrathĩnjĩtwo ndiũka nĩ Germany nĩ kũgũaga nĩ surgeon yahutire kĩ mũnyo kĩongo na research ĩrĩka gwĩkwo nĩ Jomo Kenyatta University ũcio nĩ ndĩmĩatha nĩ ĩrĩka gũtuĩria ũhoro wĩgiĩ andũ belt ya kuma Thĩka nginya Ruiru that belt gĩkwo research magĩkwo tuĩria wao ũhoro wa andũ nĩkĩ maragwa ĩkĩbaba nĩ makorire nĩkĩ andũ kũrĩaga ngũrwe itarĩ nduge wega menyo ĩkaingĩra kĩongo na ndagĩtarĩ nĩ tũhete ũhoro ũcio wakora there is a certain worm thĩinĩ wa ngũrwe koguo ngũrwe yaga kũrugwo wega ĩgathiĩ nginya kĩongo kumanagia na ndĩnyũ wa kabiarũ wakanio joy wakanio
It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ahotani ageranwa ya wendia wa migunda na waki wa manyumba na thogora mubacirire nio Comfort Homes riu ni makureheire Chaba for All campaign ya lipa mdogo mdogo wabuku buloti na 10% balance yukaheo mwaka mugima na riu Jumamothi September 16th ni maragwitira grand launch no heani wa title deed kore ya makutano mwea hakuhe PI 200 meters kumarami 50 by 100 iroima 550,000 ukaruta 10% balance yukaheo mwaka hua kwenda Vitima na neighbors na September 16th transport na showman kwao ige na mena buroti koge kuigi masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitagala Newton House Vimone 0719881887. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Kirema kana kigariure wetirire muraiko rikwa okia kuvekira kio rimi ino ni bebe tondu ana tari kiraiko ndatete mwiboko gikua mwana na mabyu makwa mothe kasivenda watukwite thina pale twagwithio guo nipo twabonokeire twenda kumunyita ogeni chu itu ya Central Kenya National Show kuria gwitu kabiro-ini Nyeri. Show ikambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 16 wa Kenda mwaka ũyũ wa 2023 marina mũnĩ mabacĩrĩre na tondũ muge nĩ mũtare ukai inyuothe twĩyonere na tũthome ũrĩmi wa mahiũ mĩmera mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre na tũĩ tũnini tũtũmĩrwo ona rĩrĩa gwathuthuarĩ tũmare tũmũndũ tokũgetha ũhande gĩtharu na niĩ njagwire ngũre tĩri ta mũthũa na njikare ndĩo manyanga. Top Care Lands Kenya. Muriega ni Peter Gichuki chairman Top Care Lands. Ene oe gutire mbeca nini. Fata no uria ungicibangira. Ukago ku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ ndona mũndũ haha ũretwo Nyambura wa Gathega akauga
Oh my God, I itch like with extreme eczema, and I get bad bloating and runs if I eat too much wheat. So self-diagnosis go deigua ohoro wa ngano na kindu gigwitwo iria uria cikoragwo cigikando. So ni undu twagirwo ni kurora na ndika ni atumia itu tuku train ohoro wa kuruga to kani atia to gitumi kiria kiratuma thie na kuria ngathie ngauga njigirira kanyama hau ndiagera kalori haria Santuri ujigire kanyama na nie ndiendete nyama hinju nyenda nyama ina maguta ithunya ujikire kanyama wega soke uthondekere kachumbari avocado na gakima kahie mubaruye hau ruga ngime kahie wega muno ukamigwe korayo una nyeni nacio hario mundu okiria kinja ndokariage skuma spinach ucio ni urogi waria spinach waria thukuma u akihinya niguo ikinya muciiri wata ukora wajikwa rugite kamande na ndengu ukamenya ndoa takamari ndengu kana mucere na waru etagwo pirao jeri uthige ndo tari ginya miji kwe miji karati waru kidocho na nyama Bethwite bitagitari twanoka kuri muthuri uyu. Why is generation ire itathomire kuri manyina? Ito taujenga ungethie ta kwa maitu haria moto. Ni ukuona ni ndagiehera nyungu-ini. Ndarehera. Na riko mutige kirega cumbi ni mukunogia ini. Ona na ni arirora na kwina riria wakonta nyama arirora ti uria mundu akorokaga ati akarora itari rahia ni arirora. Why matinahota gupass on knowledge na skills ati wakoraga njenga kwi muthenya uria mutumia aruga maitu arugaga githeri na ni ari na ihinda ria guikara thika kunia-ini agathura agitheri gigaikwo wakone nduma ni iriku na by the way hena andu meriri ni haria kia ngwaci njenga mundu wothe urahitukira hau wakone nduma magakwenderia matemengete ciothe marenderia ingĩ ciena andũ ciihũire maĩ gatagatĩ ona mukenderia andũ nikio twamũgweta hĩtũkagĩra hau na ona inyuĩ mwananjĩka kaũndũ mwanathinga njenga andũ acio kwanja makoragwo barabara mũkendagĩria andũ arĩa ndinamuorota nĩ kara kehe rĩu rĩ twĩre atĩrĩrĩ mũndũ witũ maũndũ maya atumia matanahota gũpass knowledge skills gĩkindĩrio kũrĩ rika ritũ harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrugĩre ni gwati to kuri kyo rugwa jega kiuga atiri adi so Santuri to ndekwenda guthii gukora kamande ndekwenda guthii gukora mukurugucu arugwa pirao je no aruti nita mundu urugire agithii utuke kana aruti tari tatuire ni kaundu actually ni thina. This is a problem America yathie through na riu ni irajia gucoka. It started in the 1960s. 1960s bũrũri wa America rĩ kwajirie kũgĩa kĩndũ gĩtagwo convenience stores. Nginya to a point mũkerwo rĩu ona mũtigũthi kũmĩanja mwĩmĩaga nyũmba cioro ikĩanjia cia ũikarĩte thĩ kwaja ũikarĩte thĩ. You know, these are problems that yes yajirie karĩ itherũ no he commercial, there is money that yokire na thutha wayo ne githukia bururi to a point in 1970s 1980s ri ne majirie kwihoga niki mirimo ya ngoro ya ngarekirio mirimo ya stroke and all that. Kenyans ri maituri na to some extent ne matuhiteirie ri ne magire ko ne marutire that culture yari kuo iri ati githeri kihagiragwo tha inyanya irio ni ciarugagwo na ni ndiwe niki nyumba thiko ici irako ciina riko na dining room nyingi nyumba bururi uyu riu na ni citige gwicoka gwitwo dining cienje gwitagwo study room. Metha ya dining yonete mabuku maingi gukira thani to niho ciana ciĩkagĩra homework tondu family itirugaga. Now there is a concept iroka where riu irio iharĩrio muciĩ tondu it has been shown riu tureciria
ohoro wa irio cia kinya kanua actually digestion yanjagia even utari uranjia kuruga. By the time hakiri ciaku iranjia kuruga, mwiri waku ni uharagiria uria ukudigest irio ici. Okay, ukanjia ko ni kamunungo ga gitunguru, oko ni ukiruga all that, na irio digestion yanjagia kanua. Igikinya kanua mwiri ni witikirire. But the problem is turabundiria ciana citu convenience. Mutumia ucio ri, yes, with all due respect, ni maruta wira murito, ni mathiaga wira. Na what has happened ni ati we arenda convenience. By the way, no nginya riko na ndagika 30 hari ugo ikare abe athie WhatsApp arore thimu eke atia. But kuruga ni irio supermarket iguthondekeire search that waikia irio riko hau na riu akuhe US riu ni mendagia icio mucere jerry. All you need is microwave and you are good to go. So no nginya andu aitu na no nginya atumia othe mari mamenye, if you want to save family yaku we na muthuri na ciana ici na ingi utarona thutha, create the culture ya kuruga. Irio ici ikirwo riko, irio ciharirio as a family. Okay, ona no kiuge ndugukihari on, even you see some ni mathiaga very Friday ukona ringi Saturday ni aruga githeri na nikio gikurio wiki yo ri kumenya uri kubanga. Ti ati tondu urona kari ni kingurugire, aca ni tondu niho family cokanagirira. Hau niho muri ikira ciana ciarie. Na by the way, most discussion iria ciaragio in families ni mukiria, tondu ukiria uhiana mundu urathecwo cindano ya morphine kana ya cocaine, mwiri waku ni woyaga system ukamiheria twitaga the reward system. Hakiri gakena na thukiria ukorwo horerete ni hinya muno ukona muthuri anyita kiria akenete ati aguthe mwana tondu ni aria kathina gake. It's where people calm down mwarie gikuyu no nginya na anything we are doing mucoke riko muruge irio naturally, otherwise ura breed cancer gwaku mucie, ura breed sukari, ura breed pressure, na worst urahe ciana iria wendete. Na if we don't prescribe food, twaga kuma prescribe irio right now, our pharmacy ne higoro. Todo, if you don't make food your medicine, don't complain when you take medicine. You eat medicine. Tutanoka kuri kama shitono ko rutiko gyari jega muratina uranyu urakora mundu metani ataganeirie mutoki Kenya yari tatweti hena muthuru watwa ndathite kumucerera na irugai kurani na serving points koena na mitungi kona inya ya nyumba tap ni ugathie ho ugethima ndacimana ka ndemo ina jagi ina jagi gwikaniririe kwa ni ndirenda na no akwa mundu urenda thie girira wake ucio no ndo moro iki murati nari uranyu uri uhana atia tu hena muthuri turaragia nake akanjira ati no ndagitari otawe aranjira ati njenga nona group ici inyuaga njohi hamwe ati nyua ifio yo murati na fio no ne mugatukora riu mugikwa dialysis no cio nda makamo tondu niki indo nyingi inoko feko irafiko nginya guku ukurikana ngikura nginya kan ici cia aluminium urakora cia maheni ire igoko ire nginya igandana na muno irauta wira wa kurifill njohi brands ire ndani itada ike mweri tugwikate tondu tugire tuna njega tukugeria guteithiriria arume ura kuhereria arume mugo we are the ura tugire we are the Mohicans iru ni tuka guthararu tondu merekeire gutira ha urauga ati inywe imuratina tutikumugirio ati tu nywe ijohi no ni mugacemania o uguo mwanyuaga mugithambio higo neguo. It is very true. It is very true. Tobe tuge especially to muratina turariria ni andu orona maranyua meaki na andu orona maranyua fia. At this point na bururi uyu anybody uranyua njohi regularly ni a safe cia dialysis. Ni a safe. Na ingira mugogo ucio wa dialysis ni murito tondu no tone kuriwe na kuri family na kuri bururi tondu thirikari through NHIF o mweri o mundu record dialysis ndiaga ngirigana ri kindu ikagia cithie through that. So no nginya kugie na uigiririki wa njohi na andu mathomithio horo wa njohi. I respect hari muratina ri
You know, murati no ngirora traditionally actually tijo hijo rutondo ikire mai nere sukari na ni fermented. But the problem ni athondeki. Ni twaririe horo wa mirimu ino rona ya nderoka. Mike, let's be honest to our people. Mundu urwarite H pylori, mundu urwarite cholera, mundu urwarite typhoid, ni arite mai at some point. It is true. It is true. So E. coli icio ni titimana igoro tibure haga ni mai na what we do is ni kwaga kumenya kiria araria kuria kiumite na ni kia araria gukire na mai na fo no ti mai na fo metagwa mathibinici riu urona mahano riu kwanja riu mau na especially murati noyo murati noyo ri uria andu marauga ati murati na maranywa no ni mai niguo tondu mai maya uri orugire ri first of all uri orugire arutire mai ko ni augire moko ahariririe atia by the way by the akeruririe atia na umenye kwanja especially wona wakerurwo murati nari ni hore nyitanira maundu maingi ni ho bacteria ciriguo cihete mai ugacihe sukari ni kumagi ni gwika atia what our people needs to know na riu andu angi magahitiria anyuia murati na tondu magathi makongerera miaki njohingi niguo erwo hi wang'ania ri niguo riaga andu njohi ici ciaingira one thing iria ikamba kugutha higo nicio ici guthie kugutha ini na especially mundu wothe ukoragwo akinywa dawa cia sukari dawa cia pressure kwanja muno dawa cia cholesterol the statins mundu ucio angikorwo ni anywa muratina umenye mwiri ni uremagwo ni ko absorb na organs ici ni ifiraga narua. We have na to muratina this one, let me honest, njohi ciothe njohi enyuo kone kunywa na enyuo na githimi in moderation todo ni ratuninira arume aingi muno no gutigatike wa gutigo na agirirwo ni gwikirwo mitha na agirirwo ni gwikirwo agirirwo gukorwo na ngui na igongona kuri mundu memwe ini todo ni ruriri mwase ini na mara agirie kunyihia na amenye mburi yo yumite ko mburi kirio na ikihewa andu ciumite ko todo takataka iria irite ni ithuĩ tũrĩrĩa Daktari Christopher Wambui na garutina rekania na athuria no ngĩngene tũkũmeta rĩngĩ tondũ kĩo kia mũico na mũndũ ũngĩenda kuona ko ina namba no kĩo ya kama iri njugĩte hau rĩ njoke he ndagĩtarĩ rĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ kũrĩ atumia rĩu kĩrĩa mũrĩ safu riko okio mũrĩ kuona resort bedroom hĩndĩ ĩrĩa ya kwandĩka mawatho ugo riwe no kumenya resort urenda ciha ate matokeo ni kuria weti ona murugire spaghetti atire thina tindo ukierera no resort no ricio ya ndukorie twareo niki yes secondly maundu maingi marumana na toxin ona mathina ma allergy tugaga is excess of anything mwiri waku tarahota ku excrete kuruta na nikio kora gutire allergy specific atia protein kake koraga mundu ena allergy kuringana ni challenge kana giko kiriku kiu kingi mwiri wake urari moko ni higo cina thina ugukora mathina maingi ma allergy ni ma pollens kana rangi maundu ta macio oko thina waku no waini ugukora ru mundu ena thina wa allergy wa proteins na maundu ta macio so twenda kuga ati andu ni ma understand na memenye tondu guti kindu gia bata ta kwimenya kumana ni hau ri kwa marito njitagwo Dietary Chris Wambui kuma kuria Health Link Natural Clinic tuko muci munene Nairobi Commerce House akwe na Kencom kana Kenya Cinema tuko gorofa ya gatandatu room 609 na ninge ungenda gutuhana kana ungenda kubuka appointment no tuhurire namba citu cia thimu ni gifugu 721 gifugu 721 no how understand ati mathina manda high chances oria ndagitari atwirire matire honio ni ndagitari to start with mari honio niwe kwa digest kirio raria na kwa understand blood group yako now ndio tuko tunaye hwaine yes ni tukwaria jaga tuguthie kugiria rume kura matagathie dialysis tukugeria muno kugiria ndeto ici utuko yes karia ndo mangikuona na kututinari horo amenyo ni no turiario no horo igie horo igie menyo no ria ukanaga ina wandu mangienda gukuona makuonete ni Dietary twetagwo St Peter and Anne Medical Center twi haria Rwaka na tukao Facebook St Peter and Anne Medical Center na bera mundu angera gutunyita ni 0722 150 620
0722150620 na jaga thakame ndikobanagirwo nego ndakumenya yo ya uri yo ya mundu ngigwatia no we na we ngai tikio na nduri mundu mwega wandu igo ni maragomerwo ni nda kana we bata ni kuria kungi we cia ndari tugwika ati ninguyira kit rero atwero ati agado dio ni rekondero ati nio mohagwo muno AB nio makao mayuire njera ni o ni in fact there's somebody here dona twandikire ogithitio mararia muno nio mena kiria nio mabangaga deal they are the cons. There's a guy here atwandikira auga I'm a very good con man nikiweka haikosi acio matio hagira we na no haria duka-inĩ rĩ akwĩra ĩno nĩ yaku ũguo nĩguo gũthiaga atĩ ũkwenda thimũ ya kambuni fulani akwĩra rĩu ti njega biũ reke ngwe ĩno nĩ njega na ina raithi na features ciao nĩ njega ũguo they have a convincing na nĩkĩo na politicians itũ ona wĩhia wao no rĩ ũkaga gũbange. Oh, very nice. Niä ndä kå rä a ä negative na wauga nä twendete kiugo må no kiugo nä tå kä endete må no he må thuri å rangorire handå o å rä a tå thia handå ndakora arakora tå kä rä a matumbå na ngima handå arugagwo mahu wega tumahu twega må no katwa this is the most useless food you can ever eat hamuria niki aja there is no nutrition thĩinĩ wa mahu mahu no uria maingira noguo maumaga na gutubuthia no tuhunia na guku na kuhe andu ngauti na kureire tiriri ni ngatho nyingi muno mutingigwa maundu maya kundu kungi tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ceceni ya Inooro TV Jabaira turekerie na ithagumia Sunday twinao Sunday ino eguka twina muthuriti deputy president Rigathi Gachagua nwe tugakorwo nake tugakorwo tukiaraniria nake tunanire njungwa tumenye thirikari ino niki twikeire mwaka ucio umwe ni atia tungiukira uguo twiganire tuge niguo thirikari ya Kenya Kwanza itwikeire tukamuria ciuria na ungienda no korwo gikie ciuria ciaku ni nyonete andu iganona majikirie kawaru makiuria ciuria twikiria ciuria cianyu 224 kiuria kiria giothe ungienda tukorwo tukiuria deputy president twakona ake muthenya wa Sunday thiini wa tabarĩra ya Kiriribi atugakorwo twinake na ningi ona nginya kuria radio ucio no twakorwo twi hamwe ni mwaka warikia guthira kuma riria Kenya Kwanza moire wathani ni tugakorwo nego korwo ri njenga ira ukindira makiria nderetira twena ona president mwana wa Sagana tugakenda kuhinya ma guku thiini wa nyumba o tugo njenga kiuga ni twagarira Kiriribi muthenya wa Sunday thafuri 34 kamare ga 10 miruthi mithi ni aga gya kuria kahota no aria macaragia mwathani batire kindu kiega magaga asante ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware mwe kwa mwe nginya mwena uria ungi wa studio kuria nake Njoroge wa Githinji tayari gututwara matura-ini muthuri niwe wikuo kiangenia ni ati Conman itihitagia yaikia duano aikia uguo hatiagaga andu megwitikira kuingira mukire-ini no ngiagia rutana he umwe watwandikira haha very now funny enough atwandikira uga we ni Conman muhiu muno na ati aikia handu hatihitagia na no au positive weo tuko ninde wa positive no dikire Conman no he kaundu kangi nyingi kerwo na karare hana ujira uyu mucera ndi mugaciko he kaundu kangi nyingi goka ati o positive na o
maruta ira kihinyio bas hau ni ndetekania ndetekania ndagitari kana ndore mwiro ri kuria na ikuru acio ni tabarira yake muri na muri mekwaragira ndigukwira ni wira uri kucio merago marutagia kihinyo no hako koni mani dikire hore kanya mbegũthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thaa ithano ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji gongona ria kwarira kana kwariria makinya ma kuiga riera itheru rirathie na mbere kaunti-ini ya Naikuru na kuria muingi uritio kwaga guthukangia maria maturigiceirie kigomona kinyititwo ni anyitite mi matiganite ta uria marikto mohoro kuma muno cio ugwitwo Ivan Asiba aratariria na tunyitania nake na njira ya imwe kwa imwe. Asiba, kama unanipata, ni kwamba kongamano la kimataifa lilikuwa hapa Nairobi, Nakuru kunani? Na asante sana Njoroge, uliyosema ni kwamba kwa siku 3 zilizokamilika kumekuwa na kongamano hilo la hali ya hewa katika taifa. Niseme tu kwamba lililofanyika katika upande wa Nairobi uliyosema, lakini katika kaunti ya Nakuru hii leo washikadau bado katika sekta masala ya hali ya hewa na wako katika kaunti ya Nakuru wakisherekea ya swala nzima la siku kuu ya hali ya hewa safi katika kaunti ya Nakuru. Moja kwa moja nitakuwa nikiwahusisha watu ambie pengine umuhimu wa siku kama hii na vile vile juhudi zinazofanya kuhakikisha kwamba tuna hali safi, hewa safi katika kaunti na katika taifa hili kwa jumla. Lakini moja kwa moja ukianza tu kwa kujitambulisha, njoo tu hapa hivi pengine tuambie wewe kama mshikadau katika masuala ya hewa, climate change, na hapo jana kumeona kwamba siku 3 zilizokamilika kulikuwa na maadhimisho ya kongamano la siku 3 wakizungumzia hali nzima ya climate change na tabia nchi. Leo mnazungumzia hali hewa safi, ina bado uhusiano wa karibu. Pengine ni mambo yapi mnayozingatia kuhakikisha kwamba wa Kenya au wakazi wa Nakuru wanale nafasi ya kupata hewa safi? Hamari twajitagwo Grace, tutagawira na county government ya Nakuru, ta director environment and climate change. Umuthi turakungũira muthenya wa rĩera rĩega, kuona ati andu ni maguikara matari na rĩera rĩthũkĩte, na tugitwarana na uria kurathie na mbere tugikungũira uhoro wa maria maturigiceirie gukorwo mari mega ni undu tuhote kuruta biashara citu, tuhote guthondeka environment itu niguo tuhe indo ta irio na also kumenyerera maria maturigiceirie. Uguo muthenya wa muthi ni munene tondu ni tura contribute na gukorwo tukikira rĩera rĩega niguo tukorwo tutira hota ku emit harmful gases kule maria maturigiceirie. Pengine niseme tu kwamba kitengo kinachozungumzia masuala ya hali ya hewa na vile vile tabia nchi, madhara ni yapi, na pengine mwito kwa wakazi wa Nakuru ni upi kuhusiana na swala nzima la kuhakikisha kwamba pengine wamezingatia yale yanayofanya kufanywa? Otoria mundu wothe angikorwo atari na handu hega ha kurutira wira kana ha kuhihiria maundu ta ni arithiaga thibitari muno ni undu ni gukorwo arwarite. Mundu no akorwo murwaru maitho ni undu wa gukorwo exposed to fumes like ndogo iria ciumanite maybe na ngo iria turatumira micini itu. Also riria ngari citu ciratwarwo ni cirutaga fumes iria cigikorwo ci njuru cikithukia mazingira, na riria mundu ahuhia uguo ni kuhota gukorwo na mathina ma kuhihia kana gukorwo na mathina mangi ma mwiri. Uguo turakungũira muthenya wa muthi gukorwo tukielimisha andu aitu na kumera ni wega maikare matheru na maundu-ini maria mareka, ona okorwo ni kurima kana ni ku industrialization kana ni manufacturing kana no taithu ta kaunti ya Naikuru kumenyerera maria maturigiceirie ta ku manage waste witu wega, na ona aria marakorwo me industry-ini maka make sure ni make sure ni mekira maundu maria mekatire thondeketwo ni thirikari expose andu kwirira riuru. Pengine tuzungumze pia na washikadau katika sekta hii kuhakikisha kwa pengine ukianza tu kwa kujitambulisha na kutuambia shirika unalofanya nalo, utuambie nyinyi kama shirika ni wapi mnakuja, ni wapi mnashikilia kuhakikisha kwamba pengine taifa tuna hali nzuri na hewa nzuri, na vile vile pia mbona Nakuru pengine. Asante sana. Kwa majina naitwa Romano Supipio kutoka shirika ya mazingira ya Stockholm pale hapa Afrika. Sasa kwa jinsi kwa nini Nakuru tunaipenda.
Sisi kama shirika tumekuwa tukifanya utafiti hapa Nakuru kwa mambo ya hali ya mazingira, na hali ya hewa ni moja yapo ya mambo ambayo yanaharibu au yanachafua mazingira. Kama shirika tumeshirikiana hapa na UNEP, tuko na sensors zile vipimo hewa 8 ambazo tunazitumia kuangalia hali ya hewa hapa Nakuru. Na pia kwa hii fursa ya leo, kwa sababu leo ni siku kuu ya kusherekea siku ya hali ya hewa, it's called International Clean Air Day. Sasa tulifikiria jinsi tumekuwa tukifanya kazi na Nakuru County, tuchukue fursa hii tukuje tusherekee nao jinsi wanavyofaa kuendesha mazingira, na jinsi vile pia wanaweza leta washikadau ambao ni investors ndio wakuwe wana invest kwa mambo ambayo yachafui hewa ya Nakuru. Na nimefurahia kuwa siku ya leo tumepata washikadau wengi ambao wameanza kuelewa maana ya kuwa na mazingira mazuri na mambo ya utunzi wa hewa, na hiyo ndio kwa maana tuko hapa Nakuru. Basi Njoroge pamoja na mtazamaji wetu mliomsikia wawili hawa wakizungumza nasi na kutupa pengine maudhui yao, masababu kuu ya kuwa hapa Nakuru, ikiwa tunuashi ya siku moja au maadhimisho ya siku ya hewa safi duniani. Na hapa Nakuru wakisema sababu ya kuwaleta hapa, tutakuwa tukifuatilia kujua pengine mwisho wa siku ni lipi litakalokuwa limefanywa, na vile vile ikikumbuka kwamba kila Mkenya, kila mtu duniani sasa hivi watu mbioni ya kuhakikisha kwamba pengine kuna ile hali safi, kuzingatia tu kwamba kuna tabia za nchi ambazo pengine imeathiri maeneo tofauti. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurejesha kwako Njoroge, Evans Asiba. Asante sana mwenzangu Evans Asiba kwa taarifa hiyo. Muruto uria wari namba 3 kigeranio gia KCSE kia mwaka wa 2021 Karuitha Clinton Mutwiri no arathinika kimatha mbeca cia marihi ma cukuru wa university. Mutwiri etirwo university wa Kabarak no akiremererwo thutha wa mwaka umwe ni kwaga bithi. Mutwiri abataire kuriha ciringi 1,000 niguo acoke Kabarak, na riu acungiriirio kuingira cukuru ino wa kothi cia moko urio rituro-ini riao kuremwo kuona kigina kia help kiria kiheanagwo ni thirikari gucungiriria mweke wa guthie university ukundere makiria. So mamangu hapa hajiwezi yeye mwenyewe kupata hata chakula yenye tunakula, imetulazimu tu tufanye vibarua hapa na pale. Yeye huwa anatufanyia vibarua tu za kuosha nguo na kazi kama hizo za kuoshea watu nyumba nini. Sasa ile pesa kidogo anapata ni chakula tu. Sisi tumejaribu, hata tumeenda tukafanya kwa timber yards nini mjengo, hakuna kitu hatujajaribu, lakini bado pesa ni challenge. Sasa hapa tumekuja leo, lakini bado tunaitishwa 40% yenye sisi hatuna. Mimi nilikuja hapa nikijua watakubali wangoje hiyo Europe ndio mtoto aingie shule aendelee kusoma, lakini wakati tumejaza hizo mafomu tukafika pale kwa finance wakasema wanataka hiyo bank slip ama hiyo message ya M-Pesa. Sasa hatukuwa na hene. Sasa ndio tulikuwa tukaamua kuelekea na riboti iyo igie muruto ucio gwitwo Mutwiri uria wari namba 3 kigeranio gia KCSE kia mwaka wa 2021 niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thaa 5 mohoro ma na njira ndayo kumamukira ona cia thaa 7 ninga kwendera wira uri mwega wa tafarira iria itigarite kwa Inooro muthenya wa umuthi ni ngai enda nitwe na muthenya wa rucio hindi ya tafarira ya Inooro rucini tidia wega.